ma quality ria njega ya Mbicuri tulibagwa muno mucere mweri-ini wa gatano na mweri-ini wa gatandatu igwana tutingiona mbeca cia kugura fertilizer ni tondu mucere urosto bengi mucere ni uretire thina waga kugura tukakuribwo tene ni undu wa micere ira umana gukunja ikogekira jam guku tukaga mucere itukaga na vacancy ya kwende nigetha tugie mbeca ni tuhote kurima no ru tukwamite uguo ona mundu temuribu mai tonda ria arariho mucere ura wikuo kugira mugikarigite wa thothaiti yo niwe ndege muriukie gwite thina munene gukorwo matarihite arimi ni mucere gukorwo utari mugure kwa ida riri kuna mucere wa shilingi milioni 500 rithito-ini akiuga thina munene ni thirikari gwetikiria mucere muingi kuma nja wa bururi ithuĩ mucere tatwagite gwa kwendia umuthi utari ndiraria hau ndina mucere wa makiria ma milioni 500 uri itendete na njagino korongende nigetha ndihe murimi kana turona thirikari ni otete koretie mucere muingi muno guku na koguo ithuĩ ta arimi ndimarugamirire ni kuga please reke mambe kurugamia ine importation nginya twambe twendie mucere o witu na mashirimo to kuhararirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App orore kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni kuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri Inoro FM mucie wo tuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tuturite na waru tuturimaga waru njega tukwenda tutaririo wega na njira igwete ndawa iyo irerwo ihuritwo waru na andu memenyerere kumoragari ucio rekite utabiti arekite mugunda kwao. Ni muthenya wa gatano tariki 30 mweri uyu turi wa gatano mukawa-ini wa Skylux Annex tauni ya Engineer kuria Kinangofu ni kurigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God kai kwageire rwanya borukuti mareta andu aingi na nie ndi muira wiyumirie unyitane na ndikitwa mohoro Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugoithira na Simon Gure makiaraniria na atongoria athure mobitha a ugitiri na wathani wa matura muingi hamwe na ahuri a biashara. Ni muthenya wa gatano tariki 30 mweri uyu turi wa gatano ni kwambiria thinacara cia hwaini o nginya thaa 3 cia tuku. Inoro ni rathondeka muraia wa kawaida nditari bunge yao menayo thiini wa guku macinani. Inoro FM nima ino ni ceceni hakuhi nawe. Inoro FM Inoro mukome wira-ini matume thiini wa thiririka manire eri kwa kuri atiriri no cio tare akiri na ithuĩ tukiga atiriri ni baba ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ anduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondu we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ mserere wa karĩndĩ wa ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa karĩndĩ arainaga nginya mahoya wa karĩndĩ wa ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore ĩno nĩ Odus yaku rĩrĩa ũraruta wĩra Therereka.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya Kanjũ ĩrĩ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Iwalirita thua ona kana duma kuigira kuthaitha ta Ezekia nari wokerere thikũ ciakwa higwe ihoya rĩakwa kuna ukire maithori ukiririra hatheru matika na conoke higwe ihoya rĩakwa kuna ukire maithori ukiririra hatheru matika na conoke higwe ihoya rĩakwa Ebeneza rĩutie ngoro yaku matuko matanathira ndagũthaitha ta Ezekia rorete mĩrori ya tha ciaku korwo thikũ ciakwa cingĩha rũremi kũgocaga ndagũthaitha ta Ezekia rorete mĩrori ya tha ciaku korwo thikũ ciakwa cingĩha rũremi kũgocaga. Muturire ukinyite muisha kuru yakwena yakanoga karigwa mwene ikikatia Jehova wikwe kiriro gyakwa gahubuka rũthingo-inĩ rũrũ haturia Ezekia kire Jehova ũrĩkwo nĩ tha ũkĩnyongerere thikũ ciakwa hogoka rũthingo-inĩ rũrũ haturia Ezekia kire Jehova ũkĩrĩkwo nĩ tha ũkĩnyongerere thikũ ciakwa ihoya rĩakwa Ebeneza rĩutie ngoro yaku matuko matanathira ndagũthaitha ta Ezekia rorete mĩrori ya tha ciaku korwo thikũ ciakwa cingĩha rũremi kũgocaga ndagũthaitha ta Ezekia rorete mĩrori ya tha ciaku korwo thikũ ciakwa cingĩha rũremi kũgocaga.
siatirire sione marikirire mabikosha kwa taoteka maina gerebo korosha oikenete bikosha kwa inoira tengera mama maida magafira tukanetikire peneza hotekeni chage wira wako bikosha kwa inoira tengera na mama ida na marafira tukanetikire peneza hotekeni chage wira wako hoya yako ebeneza wako segara yako matuko matana bijareria naida taezekia naita meroria gashiku karo bikosha kwa shekera nikubosha wamwadira naida taezekia Koshe koshe kira nikumoshada winagere mwadi wako gokumagie ona goinagere Thank you so much. Etagwo Simon ajeria rorwitagwo igua ihoya riakwa na uguo niguo twambiria mcerere ya WCW edition akiri Wednesday tariki 28 mweri wa gatano mwakani wa 2025 onakana tunakuingia kuthaitha ta Ezekia naliwokerere bikosha kwa igua ihoya riakwa kuna ukire maithori ukiririra hatheru matika na shonoke igua ihoya riakwa kuna ukire maithori ukiririra hatheru matika na shonoke igua ihoya yako ebeneza eutie goro yako matuko matana dira nabugaida ta Ezekia loreta meroria gashia kudiko koro bikosha kwa shikera Thainya ihadete wega na ndagika 22 ni mucio tuginotana Inoro FM githaa gyathirika mwathani matatu mako matha na guthukuma ari kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia miara ngeithi cia mwanya kuria muthikiriria. Good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia gwethayo kuma itigana munya wa ira tukehoka we kurara thayo na tukaba gucokeria ngatho Ngai munya mweru kirathimo kero timu igi tugucokeria ngatho ni timu ya Hagaria Jeff Kuria na Nyox wakata ni kuhagaria wega rukia twarira thaa ici ni githaa kia mcerere tukihoka gukira thayo ni rokire kumatha itinagwa ni thayo ici na rikoro wacimatha cione irumie moko nake Ngai agutaithie gucira matauga amen. Karibu sana jitagwo wakarite wa Deithi Wakaresh nani geto kamode. Good morning my brother. Good morning. You're fine? I'm very fine. Ni muthenya wa Wednesday. Wetagwo Wendo Wednesday. Yes. WCW Wednesday. Macio
macio mothe nĩ ma ũmũthĩ niĩ na niĩ ndĩ mwega rwaka gwĩ thayũ andũ akwa nĩ ega ndarara thayũ ndokĩra thayũ na ndoka wĩra-inĩ wega na mũno tugacokeria Ngai ngatho tondũ twĩna gwa kũroka hena andũ aingĩ mũno matarĩ handũ mangĩthiĩ wĩra ti gũthoma matathomete ti gũqualify mataqualifyĩte no harĩa matakinyĩirio gĩkĩro kĩrĩa mendaga na gĩkorwo rĩ ũmwe wao ithuĩ tũrakũhoera na rĩkorwo Ngai akũhingĩria kĩroto gĩaku meyeria maku namo akorwo akĩmahingia wega. Welcome my brother. Thank you so much. Omuthe ndiraigua horeire ro uguo. Ndika ni wa realize ndie na muhoyo ko. Ndiraigua ngoro yakwa. Ndiraigua I'm not feeling like ona ni agathio ona have bururi oti mwega niki bururi ni maundu ni marituhite no there's so many things ndironire maundu ira taro ira turai no horo wa baby Tamara kana gaka kundu gitagwo Nyeri County gaga ukorwo miaka 7 gaga karabire kunyitwo kia hinya karacoka karoragwo na karathi ko nyumba-ini ya mundu ucio very sad Riu nĩ ira hwaĩ na rĩo rĩ maya maũndũ mangĩ ndironire mwana ũcio ndiraigua atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ baba wa mwana atwara mwana thibitarĩ atĩ mandagĩtarĩ mauga nĩ magomete mwana akinya akuĩra moko-inĩ ndironire mũthuri ũcio na nĩ ti kũndũ kũnene nĩguo mũndũ agacie tũraria ũhoro wa atĩ thaa cia na nja nĩ Kiambu County. Imagine level 4 hospital. I imagine tondu ndina mwana thiete kumucariria urigiti undu ngihota ringi guthaitirwo undu mwana ucio angirahotire kokowo ati hena andu me handu maraugire ni magomete mwana ucio ararega guthondekwo arakwira moko-ini. Imagine unyitete mwana waku uguo ukamurora we helpless ndure na hinya ndure kindu ugika ukona nginya akehuhia riake ria mwisho. Imagine how painful is that? Neruo ruhana atia ndio kenyeria tuli wa no ngihota gutariria gutiri what is there to smile about? Niki mundu agikenerera gukorwo mu Kenya aikorwo ciana irakua cie moko-ini maciari ao ti thibitari gutari no urigitani uria twagireirwo kana tungata uria twagireirwo ni uko tukiona thini wa mathibitari maitu tutirawona niki tondu marigitari ni magomete niki tondu he kindu kiao mataraheo maraga kuheo niki agikorwo o muthenya o kiumia kwina mbeca iraheanwo makaunti-ini ate ne empowerment irekwo milioni 10 milioni 20 igathie Murang'a igathie Kiambu igathie kuria kungi no ciana cito irakwira moko-ini maciari na gutire kindu gutari ti mbeca gutari. Don't convince us ate gutie na mbeca kwina mbeca iciraheanwo irauma ku irahothi mathibitari-ini niki igatagikire marigitari maitu until when will we lose our kids? Ne nginyari andu maikarete emergency haria matie mundu ungi marora andu accident andu mirimu itiganete na manama marakwira thibitari-ini na ti ate gutie na thirikari of the day it is there aria megone kwigirereka meho kuma magovernors kuma kuri thirikari nene acio othe meho oi Ngai na rikorwo igura bururi witu tha we no watoke hoka baba njira ya mwanya bado tukaririkana family iyo muthuri ucio ndiramuonire ena kegieko keige muno nginya akirwa akuwete mwana wake uguo mwana wake ni muku he had no hope nyararuzete everything nyina wa mwana hau ithe wa mwana hau umuthe na njira ya mwanya thiini wa ithaa ria thirika reke turirikane family iyo na tucokerie Ngai ngatho na tumuhoe na hari kona no acende bururi witu tukona atongoria mareciria mu Kenya atongoria mararirikana muthini we haria thi atongoria mataretugiria na kuheana mbeca niguo matamburike. Good morning wakarede ndakena ni undu wa let us break the protocol no muthini
ni Wednesday Yes. ni turahoera ni mahoya mafururi ni marathina National Prayers Day. Ni National Prayers in fact me Safari Park makihoera fururi guti mu tari Safari Park the President of the Republic of Kenya Safari Park munini wake Kindiki Safari Park speaker za bunge ciothe me Safari Park abunge matiganite magavana maseneta akina Chief Justice na nini yao honge ciothe cia Kenya utongoria ini othe ciikundu gwitagwo Safari Park makihoera fururi ithu tukwenda tuhoere ciana citu na tuhoere family citu umuthi tuhoere family wakaririke to break the protocol tuwe muthenya wa umuthi ta face ingi tondu ni kuri maundu manene gukira maria mangi even if we entertain people are crying. Yes. Andu ni kurira mararira. Yes. Andu ni magereire maruo. Yes. Na on top agikorwo kiria basic urigiti ni basic wa karede urigiti ni basic na mundu ni na andu ni mabataire gukorwo makiona na riu hendiria hakinyita ciana citu kaga gukua ni mutino gagacamania na mundu agakanyita kia hinya gakoraga kaga kunyitwo kia hinya karwara gakakwira raini-ini ya thibitari rero ni nginya mwana uranyititwo ni ndereva uria makuaga na bathi yao ya cukuru. Imagine woire mwana waku wa mutwara cukuru wamurihira nginya transport no ndereva uria wihokeirwo na mana makunyitira mwana kia hinya akunyitira mwana kia hinya. It's a sad country. Herutha tuhoe muthia Kikonyore. Good morning. Good morning wakarinde tuhoe umuthi ke tuhoe ngura kuhana ona ni wakarinde ngoro yakwa ni chucekete muno no gukoro wakarinde mwana ucio riria arakwire undu ucio ni urahutirie ngoro yakwa muno and ti kwega wakarekereria gutari kwega tukauga ti kwega wakarinde gaiti mukenu na ni ukuririkana wakarinde he hindi andu moragwo ni mai na muno andu ni makwire korone gioka andu magikua wakarinde gaiti mukenu na tutikienda gucokia kurakaria Ngai makiria mora tumrakaritie wakarinde. Let us do what is supposed to be like. Wakarinde ni thirikari ni rutera wayo aikoro ni madawa mafatie gukoro thibitari-ini. We are removing tax ni turaruta magoti wakarinde na kamode andu ni Akenya ni maretungumania makaruta wira nigetha makorwo na bururi mwega aikoro bururi ni witu guo tugaga wakarinde reke tuikare tari witu tutigaikare tari gukombora. This is our country. We need right for education, right for good health, right for security. Tioro mundu wakarinde bururi mundu arithiaga na wasiwasi ndakaiyo mwana wake ndangituma nduka ndakanyitwo kia hinya mwana wa kairitu ndoi moko-ini mao mwana wa kahi ndoi moko-ini mao. It is very sad and very shameful. Niodu na magigi muno wakarinde ono muthire kecuke reke tunyitane ithuothe tuhoere bururi witu wa Kenya ni tondu tutithiete wega nani. Things are not good. Mwere wakwa teka igongona ri muoyo woi Ngai wakwa mwathani wa iguru igwa ihoya riakwa Jesu ngikuhoya woi na thakame ya goro waitire muti-ini oya muoyo wakwa
Jesu ndikanore. Keitoe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, we kihumo kia maundu mothe mega, we wombire iguru na thi no gitumba ithue ugituiga muhuro wa riua. Ni twakwenyihiria rucini na miaraho ya muthenya wa umuthi, ni tondu gutire na Ngai ungi uhana tawe. Kou iguru guku thi ona rungu rwa thi kuria kuriku muno gutire na Ngai ungi uhana tawe. Ni we gocithagia ugika wega na ugika uru, ugocagwo hindi ria guciaranitwo muno no kagocwo hindi ria turathikana, ugocagwo hindi ria twina buthi ona tugokugoca hindi ria kwina ng'aragu. Ngai we wama, we wa gwikirirwo muno, we mutui cira na kihoto, gicoka-ini giaku ni hari uteithio wa andu. Gutire hindi uroumagara ugathie mbara-ini ugacoka utari no hotani. Tiga utatetagio no tugutetie, tiga utanegenagio no tukunegenie, tiga utangirakarira Ngai witu no tukurakarire. No ndi twagutia muthenya wa umuthi, tugukugoca gwi thayo na tukugoce kwina mathina. Ngai witu bururi uyu ni witu, gutire kungi tungita mucii. Bururi uyu wa Kenya ni witu, Mwathani nikuo twitaga mucii, gutire kundu kungi tungiurira mathina. No wingirire Mwathani bururi-ini uyu witu, kuma kiambiriria riria wombaga thi gutire hindi watarite mundu athikage mwana wake. Mundu abataire agia ciana agacirera cikaigana nginya ikamukinyia mbirira-ini. No riu maundu ni magarurukite. Ciana citu muthamaki wa Israeli ni guthira irathirira barabara-ini, ciaga guthirira barabara-ini igacamania na andu me ngoro ya nyamu, magacionoha Ngai witu na njira ya kumanyita kiahinya. Ngai witu maga kumanyita kiahinya, thirikari nao ni aturekereirie, marakwira thibitari raini-ini. Itho wa maroho maitu, Ngai wa agu na agu, we wari kuo kuma o kiambiriria. Maundu maya mothe magikika ni uramona, tukirira Ngai witu turagirika ukionaga. Ndukareke maundu maya mathie na mbere. Hindi ria twacithuraga atongoria aitu ni kwihita mehitire na kiugo giaku. Kiugo kiu reke kiigane kimatuagire, kiugo kiu reke kiigane gituithanagia andu aku. Na tondu angi ao ni matugarurukire, Ngai witu rugama waririria andu aku. Tondu aingi ao ni mariganirwo ni uria mereire andu aku, rugama mbere Ngai witu twariririe. Ni tondu ona korwo no merigithie ni moe uthamaki uyu ni marutu-inire tugigwitia, ona mangirigithia ni moe ni gukorera twakoreire twi hitho-ini ugituthondekera bururi uyu witu. Ndukareke ciana citu ithire ringi, mama tingihota gwitetera no tukorereire, ciana citu itingihota gwithaithanira no tucithaithaniriire. Ngai witu kiriro kiria kina aciari muthenya wa umuthi, kiriro kiria kina Kenya muthenya wa umuthi gitihithikite moko-ini maku. Ngai witu mehia na mawaganu maitu ni magukinyiriire, wina gitumi gia guturakarira, wina gitumi gia guturakarira Mwathani. No ni ndaguthaitha uririkane mwihitwa wa ciugo ciaku, ni tondu bururi uyu ni kuri na andu makwendete. Ti andu othe Ngai witu moigaga nduri hinya, ti andu othe moigaga ati nduri uhoti, ona ti andu othe matakwendete. Ni tondu aria makwendete ririkana mwihitwa wa ciugo ciaku, ukiuga ati nduteanaga tene na tene ni wiricukagwo. Tuhonokie Ngai witu no honokie matigari, ona kana ni gutuherithia Mwathani, tuherithie ithue aciari, ucaire mioyo ya njiarwa citu, ona kana ni kuhura Ngai witu tuhore ari ithue, ucaire mioyo ya njiarwa citu. Ndukareke ciana citu tucithike ringi, ndukareke ciana citu ithirire bara ringi. Ni twonona ciana igithirira macukuru-ini mana tutiagutetirie, twonona ciana citu Ngai witu ikigerera maruo maingi na no twagutiire. No ni twaguthaitha ruo ruru ni rukirire, maithori maya ni makirire mwene hinya, tugitire no gitire njiarwa citu. Waririo kiuga ati maciara ma nda ni ngeranwa, ati ciana ihana migui guoko-ini kwa njamba. Mwathani ndukanakireke tugie kieha ringi, ndukareke tuurire ringi, ndukareke maitho maitu maiyugio ringi ni kieha gia ciana. Tuhonokerie njiarwa ni twaguthaitha, niguo bururi uyu ni tondu ni uwi ni utuhete maundu maingi mega. Ni tuguguthaitha utuhe atongoria aria mumiranitie ngoro nao, atongoria mena umundu, ona thengia ya mbeca Mwathani, matutongorie na urithio wa roho waku mutheru. Tugithie na mbere Mwathani tutongorie, reke twike maundu maria mangigukenia, tuhe atongoria aria Ngai witu mangihe kiugo giaku na bathi,
atongoria aria mangiyurwo ni ngoro ya mundu mwathani nigetha riria riothe tugutura ni riria riothe tugutungatira muingi Ngai witu magakoragwo makenete aingi ao marigagwo turathekia ki aingi ao marigagwo Ngai witu niki kiratukenia ni tondu wa mathina maria maragerera no Ngai witu ni ndaguthaitha kumania na riu ureke mwathani gwigira thayo bururi uyu ni tuthekereire mathina maingi muno ni tondu ni kuri na maundu marathie na mbere nginya nenda-ini matumite bururi witu gie na kiha matumite bururi witu haragane ritwa ria bururi witu rigathuka muno ndaguthaitha we katorome ka uthingu witikire gutuhandira bururi wa thayo tuhandire thayo ni tondu niguo wa ma bururi uyu ni kuri na indo citu indo tucaritie na thigino tondu ndurathimanaga ukericukwo tuiguire tho honokie thigino ya andu aku ni kuri na mawira mararutwo ni andu mwanya mwanya marathimire mwathani ndukareke maikie ngundi riera-ini aria othe maumagara na aria me mawira-ini tuma magwatie mwathani ndukareke maikie neti yao kundu gutari na ciunguyu itekira kumarathima ni tondu wi wama ithengio ni undu ni watuigua ritwa riaku rirocokorwo ni ngatho wega-ini waku na Mũrungu Jesu Kristo tuhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wewe
Thank you so much. Etakumtugatiri Charles Washira. Rorota ni tukuina yo thanya muthikiriria ikehata wega na dakika 44 kana thaa 5 etigaretie dakika 16 witagwo muciwo tuginotana Inooro FM na nigitha kia mcerere githa githiririka mokome wira-ini matuma kuromara Inooro jitagwo wakariti wa Ndeithi na ningetwo mode na ningetwo Gikonyore tugutware kundu gwetagwo Citizen Duka muthikiriria tugithie kwa Citizen Duka twathie kuhonokia mbeca twathie guthara mathaa hindi ciothe ureka shopping yaku ukugera Citizen Duka kindu kia mbere ureka urahonokia mbeca tondu kindu giothe uragura kina discount toguo tu gutikire utagiona kuma indo cia mugunda ta thukuma anyeni kita spinach marenge matunda nyanya itunguru waru icio ciothe ni guciona indo cia mahuthira ma mucie mutu cukari icio ciothe cie kundu gutagwo Citizen Duka thie thimu-ini yaku uhure na peno *487*5# weka uguo kindu giothe wagura kana kindu giothe giacagura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area yaku na Citizen Duka, the home of discount. Kuna gwetagwo View Travel twathie gucera ni kukenda gutara mutara wako kamenya gutwara murata wako no ndo tamuciari waku no mwende guthie ta group reke View Travel magufangira thabari yaku View Travel matikagira kundu guothe urathie ni magufanga o wega gutigirira ati wewe wira waku no gwikinyia no kuria uguthie gucera kuria uguthie kuona macio mothe ugafangwo na njira njega areria View Travel kwitukira thimu namba ino 0703254254 0703254254 Oguo tu peke yake weka oguo thabari yaku ifagwo Kenya na kurena Kenya macio mothe fangirwo ni andu metagwo View Travel toguo tu no mandikire SMS ona kana maririe na njira ya WhatsApp ni magukuhurira thimu mere kuria kwenda guthie gucera kana gicwaini Masai Mara kundu gutagwo Tanyeri oguo koguo the no uthie ona nja wa bururi koguo the ni gufangirwo ni View Travel oro ringi namba yao ya thimu niyo ino 0703254254 baza macio mothe fangirwo ni View Travel reke thabari yaku na arata aku ikubambe kana igukenia kwitukira View Travel twathie kundu gwetagwo Nyeri County. Yes. I want you to carry this for me. Yes. Ni undu wa woigirereki no shaba toka hapa Adanya ndo wake no shaba nagetiga uma tumia no shaba nyamaza kagwire tuma kira twathie kundu gwetagwo Nyeri County na ndumiriri na muthikiriria ni yaku muikari wa Nyeri County na muno gutigirira ni twahurana na murimu wa cancer ya njira ya irio nona njira no ya irio haha irio ihitukagira rire oraria cancer ni koretwo ikigia andu aingi no bata ni kumenya ati ingimenyekana tene ni koragwo na ikirigitwo na nikio thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanire na University wa Manchester na the National Institute for Health and Research ni maragwetira we muikari wa Nyeri County guthurimo kwa murimu ya cancer ya njira tuga ni cancer ya njira ya irio na ni uguthurimwo gutari marihi ndurarihio ona 10 na manyitanire na county ya Nyeri na ginyo muthio ongethie ni ukurigitwo kana ukorwo githurimo no thurimi uyu uguthie na mbere aginyagia June tariki 18 no ririkane twauga ndurarihio ona 10 na ni thini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 na ni county ya Nyeri na ni kwambiriria thaa 2 cia rucine nginya thaa 10 cia hwaini waigua ndumuri na muthikiriria menyithia ucio ngi reke tunyitanire gutigira bara ya kuhukia murimu wa cancer ya njira ya irio ni yahuka kaimana na nyundu horo makeria no hure thimu namba eno 1558 ndukurihio onake ona ningi no maririe kwitukira email address na ni research@kutrrh.go.ke research@kutrrh
utrrh.go.ke no ririkane andu aingi ni manyitikanite na murimu wa kansa ya ndira ya irio no rira mundu amenyekana tene ni arigitikaga ndarisha murimu toyo ni kuremwo ni kumeria kindu kurungurerwo gukorora kaingi kwegetha kaingi gute urito kuigua ruo githuri gutahika thakame na maingi na maundu maria macungagira murimu uyu nitakugucia thigara na kunywa njohi na toguo tu ukiria matunda na mafoga no ukorwo ukirigiriria kunyitwo ni murimu uyu na wanyitikana na murimu uyu no urigitwo na njira ya either surgery, chemotherapy, radiation therapy na ingi nyingi. Thie thibitari-ini wa level 3 na level 4 uria wi hakuhi nawe we muikari wa Nyeri County ukorwo ugithurimwo niguo tumenyekana wina murimu ucio wa cancer ya njira ya irio. Wanyitikana naguo, the earlier it is diagnosed the better niguo urigitwo na uhone. Yes. Ithana muthikiriria tigaritie ndagika 11 witagwo mucio tuginota na Inoro FM wageithio sana Honorable Serafina Kenyanjui ninageithika sana Joan Shike gwa mwake tarajia kusalimia sana nyina twechonjo etagwo Bromatigaria asante sana Michael Jogu akifirigwi araugia mutambo-ini kariki mucovi wa gathambio na kiari guku mathai arauga kondo gwetagwo soko mjinga me mutambo-ini na kumauga amen na mauga ni make na tono twatega bururi witu hari Ngai niguo ithuĩ twĩtandũ tũtingĩhota no bũrũri wĩ moko-inĩ ma Ngai everything else will flow. Amen. Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo nyakugeithia sana. Nĩndageithĩka sana. Mũndũ wĩtagwo Catherine Wanjogo na ekondo gwĩtagwo Ungwaro. Ni wageithio ni Sami Gunya na kule kwa Sams and Nails wako ndani tena sana. Ndageithĩka sana. Nyina Brian kana nyina wa Brian arakira kalma hoya mazafari park niki arauga ate tugetigire kunjira arauga mundu witagwo Njoroge wakururie mahoya-ini ai te Njoroge niki kururia rahoya tokwara kihoya ahiri nayo wa gukiandika kaundu kangi Instagram mahoya matihoya wa mundu wothe wa Kalindi no matihoya ni kila mundu but utakire mundu utakihoya guthiriri gitama giatu uguo twahoera bururi ri ni ndahoya aca why ni ndio ndina thahu na mugiro tena ki thahu na mugiro Wakalindi wenu wahoya aca yola thahu pasa Kalindi wa Kamonde is holier than thou but nie nawe atendo Kamonde no gatumera go letigire ngoma gatumera matwetigire moya moreri but Wakalindi ali hando-ini haku even tarekodi gakonesu you are not a good person ya nawe ino tingia ya Wakalindi matinge kinya ali hando-ini haku makura makinya wega tulovu of God henda ikaigire njira intercede bururi uyu wiki atia intercessor maundu ni mekuongerereka ate maundu ni mekuongerereka Wakalindi wewe hoera ri ni mathiaga kama maundu wega yendo irio ni mahoya ma muciari ayo ni ma muciari ti maku mahoya ma ni ngwititwo na ndatumirwo marua ma national ma safari park na irokite ta kiroto ira darotire idikura aim to the moon you reach to the sun na nida koreto gikegele na tongoria turabanga horo wa maundu ma ruracio ni ruracio ndwendete ruracio ni irio ni irio kana niki ndirabangia bacira kamso aya no kamso wakage ni ruracio kamso gaku ndaburaciria don't you think you're hurting me oraki contribute okire committee ni ndetake ukontribute tumuracirie negera ri okay mutumia mukuru ri okay ntwatiganire nake no negera tuige maundu maitu official ri no nginya nambe ndimuracirie ndungigura hakeri utagurita wa mbere baithe ucio ni unire tutibange karuracio ka Wakalindi wakinyirie githomo kwe
tumenye value yaku tondu nige tutingikira cia haha ninge tugicine we ukinyete ki Ngikinyete campus icon campus ri niko munyitukia campus wekaria campus miaka igana ina o mwaka campus kuri hawo ngirithate ngirithate mwaka itigo kuri hawo ngirithate miaka ina icio ni 120 so 120 tuige kando icio ngetucokeria mamu wao haya no ahire mamu wanyu tondu wakarende ndwari mundu mwega ungiendeka wi campus mamu wanyu tumurengere pole cia ngiri ithano tuyurie cioke meri cioke ngiri magana meri cima 120 tumongerere ite cia pole ni oro icio cia lambi cia kuga mam pole sana wakarende amekuwa msumbufu na ni umevumilia wakarende bori wa polisi wewe tukua polisi gana umedo kila cia pesa nyingi kila mwanyu yani eko dai dogira cia goro gukira mwanyu no imurie icio cigoro no ikurie koguo riri na hindi ya mwanyu gutiari indo miaka iyo tukiuge turacie bori ithatu nugo wakarende bori ithatu kana ngurwe riu aretha mutumia wa ngurwe Ukamwona jeria na nguruwe. Ndio mutumia wa nguruwe. Nguruwe ya mwili umwe. Nguruwe ya mwili. Kana twara nguruwe ri tutware sausage. Tutware sausage. Amejitolea kinguruwe. MC to heo. MC wa igogona ya kwa ajili. Karibu. Kale hotel. Toko munegera thabuni athambie kiremba ale modela maundu maingi thabuni wa kiremba hama mutoe mugikunjo atwethere hama na madansa na no yaga perform entertainment lembesha maisha Ebole ka video. Atu koruta video le. Noge toka madansa. Lembesha maisha. No ka entertain. No karia handu-ini ha thuri. Hadura mutu wa mwiro. Mutu wa mwiro nakaria handu-ini ha thuri. Hadu ha ankles njomwarie. Hadu ha ankles. Hadu ha nis. Joy wa digital. Ali hanis. Mena gitau. Digital. Ni dirokera. Ancestors. Ale kaguka. Dirokera. Maitha maitu. Dirokera maitha maitu. Nagu. Kamudekelo kirwagitha. Okirwagitha. Dirokera haguna. Tumenyo ya wikaide. Jugoro no yahaithe. Obe baba nginya makwa nae. Andu kwa. Maria mbere itu. Na maundu mbere itu. Mena kirima. Mawali na Musa. Gatucoke kundu gwitagwo Nyeri County Kamonde. Muikari wa Nyeri County. We niwe twina bata nawe muno. Egwire. Atiriri, twathie Nyeri County we muikari wa Nyeri County. Ndumiri no ne yaku na muno nyundu wa kunyitanira kurwa na murimu wa cancer ya njira ya irio. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanire na University wa Manchester na the National Institute for Health Research and NIHR maragwetera guthurimo kwa murimu wa cancer ya njira ya irio hatari marihi na manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri na nginya umuthi ni ukumakora kuo na nginyagia tariki 14
inyanya mweri turorete wa gatandatu. Uthurimi uyu uratabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 na nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Wakeigua ndũmĩrĩri ĩno rĩ, ndũmenyithio ũcio ũngĩ no ũmenye ũngĩmenya tene mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo. Reke tũnyitanĩre harĩ mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya njĩra ya irio na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũkorwo ũkĩaranĩria nao kũhĩtũkĩra thimũ namba ĩno 1558 ndũkũrĩhio ona 10 ona kana kũgerera email research@kutrrh.go.ke. no ririkane andũ aingĩ nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya irio no rĩrĩa mũndũ amenyekana tene nĩ arigitĩkaga. Ndariri cia mũrimũ ũyũ ũngĩmenya atĩa no ũkorwo naguo: kũremwo nĩ kũmeria kĩndũ, kũrũngũrĩrwo, gũkorora kaingĩ, kwegetha kaingĩ, gũtĩ ũritũ, kũigua ruo gĩthũri, gũtahĩka thakame na mangĩ maingĩ. Naguo mũrimũ ũyũ nĩ ũrehagwo mũno nĩ ũgucia wa thigara ona kana kũnyua njohi. No ũngĩrĩa matunda na maboga no ũkorwo ũkĩgirĩrĩria kunyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũngĩnyitĩkana mũrimũ ũyũ no ũrigitwo na njĩra ya surgery, chemotherapy, radiation therapy hamwe na mangĩ maingĩ. Macio na mothe takinya level 3 kana level 4 hospital kaunti-inĩ ya Nyeri nĩguo menye ũrĩa ũhana na wanyitĩkana mũrimũ ũyũ ũkorwo ũkĩrigitwo. Githaa gĩkĩ nĩ kĩinĩkĩrĩra tondũ thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe peke yake. Facebook atwe live page itũ ĩtagwo Inoro FM, wathiĩ X nĩ Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM na kwa 22989 kũu nĩ kũndũ gwĩtagwo SMS kana ndũmĩrĩri nguhĩ twarĩrie tũgĩcokeria githaa gĩkĩ kĩngĩ. Reke tũke tũmenye we ũramathĩra kũ na ũramatha na njĩra hana atĩa. Tuga githaa gĩkĩ nĩ githaa gĩa gũthũkũma, nĩ githaa gĩa gũikia kĩndũ mũhuko. Nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mahoya ma kĩbũrũri marĩa mathaganagio oro mwaka nĩ mbunge ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere kũrĩa mũkawa-inĩ wa Safari Park gũkũ Nairobi. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto araruta ndũmĩrĩri yake. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa aroiga. And so we can count as a blessing that God has healed our economy. I also want to thank God for what He has done to us, especially in our agricultural sector and food production sector. A few years ago, not too long, we had stunts in our streets because of unga. I must say, and I must thank God, that God has given us favorable weather. And we want to thank God for the rains in our nation. For the last 2.5 years, we've had favorable weather. Our agriculture is doing well. We have increase in our tea sector. We have a better paying coffee sector. Aya nĩ mũtongoria wa bũrũri akĩaria kũrĩa mũkawa-inĩ wa Safari Park kũrĩa mahoya macio marathiĩ na mbere. Na mwandĩki witũ Njathani Kamau arĩ mwena ũcio nĩ agũtũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa mararĩrĩrio mwena ũcio mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mekũgunĩka na mũbango wa gũthimĩrwo tĩri wa mĩgũnda yao. Mũbango ũrĩa ũratabanio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩ ngwatanĩro na kambuni ĩmwe kĩũmbe. Mũbango ũyũ
uyu utanyitwo guteithia arimi kumenya uria tiri wao hiana niguo kumahotithia kumenya muthemba wa bataraitha na mbeu iria mabataire kuhuthira migunda-ini yao ta uria mwandiki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũthimĩra arĩmi tĩri wao na muoroto wa kũmateithia kuongerera magetha mao ma mĩgũnda. Aruti a Nyandarua, especially the farmers, mahote kuhanda indo iria ciagĩrĩire na mahote kuhũthĩra bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ harĩ na bata mũnene mũno wa tĩri gũthimwo nĩgetha mahote kũmenya nĩ indo irĩkũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhandwo. Ta department uhoro wa gũthima tĩri nĩ ũndũ technical na nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ muhimu mũno, na nĩgetha gũkinyĩrĩria uria gavana atwĩrĩire as andũ a Nyandarua uhoro wa ku make sure murimi o wothe nĩ amenya status ya tĩri wake. Tondu challenge ĩrĩa ĩkoretwo ĩho nĩ atĩ o mwaka arĩmi magĩthiĩ season mathiaga makagũra fertilizer nĩgetha mateithie production, na fertilizer ĩyo to nginya ĩkorwo nĩyo yagĩrĩire. Wagĩrĩru wa thirikari o yothe uthimagwo na ũrĩa thirikari ĩyo ĩrahota gũkĩria mũtũrĩre wa andũ arĩa maikaraga kuwa maratongoria. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thirikari ĩno nĩ atĩ mũbango ũyũ gũkinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũthondeki wa fertilizer ya OCP Africa na gũkinyagia rĩu ithimi 1,500 nĩ ciĩkĩtwo. Tũka kũrugũria wĩra ũrĩa gavana ekĩte apartnete na andũ megwĩtwo OCP nigetha mahote gũka gũteithia ũhoro wa cell testing na kuma hau nigetha gũkorwo gwĩ spread Nyandarua yothe. Ni all together ni arĩmi 1,500 kaunti ng'ima mekĩirwo soil sampling, na twina an initial map ya kuonania kaunti itu ũrĩa ihana urorete wodi kana tĩri witũ nĩ wĩna acid kana nĩkĩ gũtarĩ maũndũ macio mothe. Test iria ciothe tureka cia guthima tĩri tutirarĩhia mũrĩmi nĩ kũnyitanĩra, turanyitanĩra na county government of Nyandarua na nikio turacokeria management ya Nyandarua ngatho twambĩrĩo nĩ our governor Mr. Badirisha. Mwandĩki wa kaunti ĩno Kanja wa Mũcina na CC wa ũrĩmi Francis Mirengo maugĩte muoroto wa mũbango ũyũ nĩ kũhotithia arĩmi kũmenya mũthemba wa bataraitha ĩrĩa mabatie kũhũthĩra na ũthimi ũyũ wa tĩri ũrĩtabanagio oro mwaka na arĩmi magathomithio ciĩgiĩ kũrũmbũiya gĩkĩro gĩa tĩri. Riboti ĩno FM kuma Olkarao gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Tuthie Kirinyaga kuria nakuo aikari taũni-inĩ ya Ngurubani kuria gĩcigo-inĩ kĩa Mwea nĩ mokĩrĩire kambuni ya maĩ ya Kriwasco nĩ kũmarengera ũtungata wa maĩ, moigĩte maracũngĩrĩria kũgũra maĩ na nduramu kuma kũrĩ andũ arĩa mendagia makĩhũthĩra bunda ona thengia ya kuongererwo mbiru cia maĩ nĩ kambuni ĩyo. Matũra ma Kĩingati, Mwĩreri, Huruma, Maisha Kamiri nĩ mahutĩtio mũno nĩ wagi wa maĩ macio, aikari rĩu makĩruta mũkana wa gũthitanga kambuni ĩyo ya Kriwasco, na MCA wa wodi ya Tefere Peter Karenga nĩ orĩtie kambuni ĩyo gũthĩngĩcĩra gũthondeka mĩberethi yao nĩguo mũingĩ wothe ũkinyĩrwo nĩ ũtungata wa maĩ. Turethamba kĩndũ inya gũtikoretwo na maĩ, turamagĩra rũĩ ndakwĩra turanoga taki kuthi kugira maĩ na rũĩ nĩ wamenya nĩ gũikũrũka kĩanda ũcoke wambate na mĩtũngi ĩyo yothe. Taũni ĩno ya Mwea Ngurubani andũ acio gũtĩ kĩndũ mararuta, gũtĩ ũndũ ona gũkũ kwĩna raini yũraga maĩ kĩndũ wiki ng'ima, arabu mũndũ agoka kwaga kũretera mbirũ kariwa nĩ ĩrĩkũ yumĩte. Nĩ tũkũmacu tondũ wa rĩrĩ girio mongerere ati ya penalty ona tutianerwo ka mundu akoraga thiini wa biro yake namo matirare meet services iria tubatie gukora tukireceive. Kwina issue ya mahuti maringira vaivoini na iyo ni temporary ni meguthondeka but permanent nigetha Ngurubani korona maĩ kiria ni turamambĩrĩirie turaruta maĩ kuma o haria kutusi male ma bulk water tumarete nginya Kĩmbĩmbĩ, but issue ĩno ĩngĩ andũ aya a Kriwasco Kriwasco mang'ang'ane day and night nigetha tu andũ a Ngurubani mone maĩ. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Rifari mwenyewe. Yes, how are you? Yeah, I'm very well, Rifari. Ndio nathi mahoya kana tuletito niona ndĩrarora ngathĩti one twahoya rĩu twĩrĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rĩ na mahoya rĩ nĩ ta mataratwarana mũno. Niĩ narangenia rĩ
ithu kuma America ri tetore heana hau ni amararaka maundu maria twahoerwo haria ni wakariri na Kamonde na mundu gwitwo Gikonyore ri macio ni maiganu na maria mario ni muthuri ucio wa kuma kuria America ri ni maratwarana twikaba kwaria ma ndakwira tondu ni auga atiriri ithuĩ no kuhoya turahoya guku tareke ngarie gwetha muthuri ucio uria iga tondu ni aria ciugo cia baraka ni amatonya wega na ndona nginya deputy arugama ri ni ageria gutonya tonyia ciugo icio kuhana tari gwika atia gutetera tari guthahia rathahia amera atiriri ni kuhoya turahoya no ciana ni ndakaru Gen Z ti akenu na amera mate gucikua ta ciana ti ciana me andu agima na mucihe gitio na gwicirio na karia kamatonya muno ri ni karia mera atiriri ciana icio mucicunge muhera bas mu apologize riu nie ona ngirora ngathiti riu aya ni arigitani magite nginya musara aya nironiro la kurahanikire kure igegania gatundu mwana gikwira moko-ini mwana arakwira moko-ini riu ndikwenda kwaria muno tondu ndi mundu wa kanitha mahoya no mega na tu hatha ici mahoya maya afaricai aria merirwo ri ndi mbeca nyingi muno irahuthika ka budget karia ke haha ri na igegania ri gutiri ndagitari ndari kuu wanjita tonda ni musa igegania iku gatundu iriku gatundu ni South mubunga wa etagwo atia no tukumugweta ni makigugu mamenya uria etagwo thoma mathaka oribari Kenya be thake gaka Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Oroshine gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri Inoro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugawaithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ tuva wa mathako Nam nĩ mwako wakwa atĩ ndũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũkĩrĩ na ũrĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthi wantu moja nginya iharo-inĩ citũ tuone ciana cia atumia ũrĩa ĩgarĩka hamwe na gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Captain wa timu ya Harambee Stars wa hau kabere Victor Wanyama nĩraugire kahiga gakorwo gatiagararwo nĩ maĩ na no nginya acoke thĩinĩ wa timu ĩno ya Harambee Stars ona thengia ya kwanĩra kũrita gwake gũthaka ngucanio cia kĩmabũrũri mĩaka 5 mĩhĩtũku. Wanyama wa mĩaka 33 ũrĩa wanathakĩra kĩrabu gĩa Tottenham Hotspur kĩa Ngeretha aragwetirwo nĩ coach Ben McCarthy
harĩa athaki 25 arĩa mekũingĩra kambĩ kwambĩrĩria meharĩria nĩ tondũ wa ngucanio ya kĩũra tene makorwo magĩthaka na timu ya Chad mweri tũrorete. Rita rĩa mũico Wanyama gwĩkĩra shati ya timu ya bũrũri kwarĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2020 rĩrĩa Kenya yakerũrire timu ya Comoros ta thubu wa njege na ngũrĩ mwa kĩbũgũ na no waingĩririe ngũrĩ ĩyo. Timu ĩbangĩrwo gũthaka ngucanio igĩrĩ cia kĩũrata mweri 7 na mweri 10 bũrũri-inĩ wa Morocco makĩarĩrĩria ũndũ ingĩ nĩ ũndũ wa ngucanio cia CHAN iria thirikari yugĩte no nginya timu ĩno ya Harambee Stars ĩgatigĩrĩra nĩ yahota. What I will be embarking on in the next few weeks is to prepare our team, Harambee Stars, to make sure that they win a trophy in that championship. And therefore, all the other processes are normal processes to ensure that we are in tandem with the progress of making sure that Kenya hosts CHAN. Namo mashabiki ma irabu cia Real Betis gĩkuba kũrĩa bũrũri wa Spain na Chelsea ya Ngeretha marũrũnganĩte marorete kĩharo-inĩ gĩa Tasenski Arena kĩa bũrũri wa Poland kũrĩa tukũ ũmũthĩ megũkorwo makĩonana nganja ithire thĩinĩ wa faino ya gĩkombe kĩa UEFA Conference Cup. Real Betis marathaka ngucanio ya mbere ya faino ya gĩkombe gĩa gĩtarũ kĩa Rũraya kuma rĩrĩa kĩrabu kĩombirwo mĩaka 118 mĩhĩtũku. Mwĩhoko wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ maikia gĩkombe ndirũ harĩ rita rĩao rĩa mbere na nĩgetha makorwo makĩonana ta timu ya Sevilla arĩa mahotete ikombe 5 cia Copa del Rey na 7 cia gĩtarũ kĩa Rũraya. Kĩmera gĩkĩ Real Betis mararĩ na mũnyaka wa kũrĩkia marĩ namba 6 thĩinĩ wa ligi ya La Liga na kũgera mweke wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Europa League kĩmera gĩũkĩte. Gũkũ Sevilla marahonokire ciarĩra gũkorwo magĩikũrũkio ngathĩ tiga nĩ point ĩmwe tu ĩramanyitĩrĩire. Betis marĩ rungu rwa coach Manuel Pellegrini ũrĩa wagũithirie kana wabundithirie coach wa timu ya Chelsea Enzo Maresca wĩra ũcio wake na akĩmũhinyĩrĩria nĩgetha atuĩke coach kĩrabu-inĩ kĩa Maraga hĩndĩ mũthaki athakagĩra kĩrabu kĩa Maraga mwaka wa 2011 na agĩcoka akĩmuoya magĩthiĩ kũruta wĩra nake akĩmũteithĩrĩria Manuel Pellegrini agĩtongoria kĩrabu kĩa West Ham United. Ũguo ngucanio mũthenya ũmũthĩ ĩgũkorwo ya mwana akĩng'ethanĩra na ithe na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. O rũcinĩ wokĩra tigagĩrĩra atĩ nĩ wathiĩ weka ka exercise kanini ona weanĩkĩra riũa no ndũgaikare kuo mũno na waima nja ĩkĩra macicio marĩa twĩtaga goggles nĩgetha ũkahota gũkorwo nĩ wathiĩ kamaitho maku matikae gũtinda me mahinge matũme ũgĩe na mĩgũtha ũthiũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore, ĩno nĩ ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thirĩrĩka. He mahiũ maku ndawa cia kũnina mĩnyoo nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũtara umithio kumana na ũrĩmi waku. Ndawa ya mahiũ ya Force 1 nĩ ĩhoketwo nĩ arĩmi a mahiũ wothe bũrũri-inĩ kumana na ũhoti wayo harĩ kũnina mĩnyoo kaimana mahiũ-inĩ maku. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore, ĩno nĩ ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thirĩrĩka.
Jamaica, no know how we live things. Say everything nice, true, we full of vibes and thing. Them same one feel it to them heart when them get few understand the real thing. Yeah, me day at town one day, up with a white man we come all the way from Norway, and him turn to me and say, how comes Jamaica full of so much screw face? Same time I lift me head to the sky, and a teardrop fall from me high. Me say my youth come we go out for a drive. Let me show you why me cry. Look on the gully side. Do you see anything to smile about? Look at that hungry child, yeah. Do you see anything to smile about? Look at the schools where the youth them go to get them education. Do you see anything to smile about? Look at the conditions of our police stations. Do you see anything to smile about? No. Same time the brother say, how can the nation be living this way? And the next thing him say, how can the government play so many games? Same time my heart fall to the ground, cause there's much more where that comes from. Certain place they are worse than slum. Youth man come and take a look on Riverton. Do you see anything to smile about? Look on Pienland, yeah. Do you see anything to smile about? Flankers, Mobe and Cyprus Heights in Spain. Do you see anything to smile about? What flats, Kentire, Mudtown, they're all the same. Do you see anything to smile about? No, no. No, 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 no. Oh, no, no. Oh, no, no. No, when me say, no people come to Jamaica, no know how we live things. Say everything nice, true, we full of vibes and thing. Them same one feel it to them heart when them get for you overstand the real thing. When them look on the gully side, them no see nothing they fi smile about. When them look on a hungry child, yeah. Them no see nothing they fi smile about. When them look on the schools where the youth them got to get them education, them no see nothing they fi smile about. When them sight up the condition of the police station, them no see nothing they fi smile about. My story say, me day at town one day, I par with a white man we come all the way from Norway. And him turn to me and say, how comes Jamaica full of so much screw face? Same time he lift me head to the sky, and a teardrop fall from me high. Me say my youth come we go out for a drive. Let me show you why me cry. Take a look on Riverton. Do you see anything to smile about? Look on Pienland, yeah. Do you see anything to smile about? Canterbury, Morgan Heritage, nothing to smile about. Kana hatire kindu kingikenia mundu kana kimuthakie. That is the status of our country right now. With a white man we come all the way. So rewind and bring back selector. And him turn to me and say, is there a record time? Comes Jamaica full of so much screw face. The reggae is coming from Jamaica in a state called Babylon. It was started by a man called Bob Marley. Bob Marley was the Messiah. Bob Marley is the starter of reggae. I try and die Selassie. Bob Marley Bob Marley was the starter or the origin of reggae. Bob Marley had a wife that was called Kenyatta Marley, or a son Solly. How can the nation? Don't say Solly. It's Solly. You say Ciari. Ciari. How can the government play so many games? Yeah. Legays. Speak like a Rasta man. Rasta like a Rasta man. Do you see anything to smile about? Me don't see anything to smile, right? I am by Silas. Do you see anything to smile? Kamodero na ta umete na igoroka. Ogito terere. Demakamonde. Demakamione. Na wagito dimakalienda. Sister do. Dema dusla. Varasta people. Dema dusla.
Matimaso ni mundu na mwiri mwega kidogo omatawe Patire yambĩrĩirie kũndũ gwĩtwo Jamaica na yambĩrĩirio nĩ Bob Marley. Bob Marley nĩwe warĩ founder wa reggae music na no ngũgwetere andũ aingĩ mũno a reggae twĩna Bob Marley, nĩ twarĩ na mũndũ wetagwo Burning Spear, Morgan Heritage, mũndũ ũngĩ wetagwo Mighty King Culture. Yona nire ke juge omwe King Kong, Mighty Kong. Kwa no gweta wata. UB40. Uga Bobby Wine. Tetu yako. Kwa Lucky Dube ari nikuragoragirwo. Na kitu tutaga mistaken identity. He was assassinated. It's a mistaken identity. Yeah, he got 7 bullets on his body. But Rastaman never died. Ona girigo ne duthi. Ona girigo. Oga mo Rasta never die. They never die. Aworigo ne duthi wega. Because Saturday. And you don't have to dread to be Rasta. Man, Rastaman. Rasta is soul. Rasta is spiritual. And the Rastaman is a peaceful man. He's a peaceful man. Wow. Don't take marijuana. Rasta. Kya goere. Mudu wahurirwo Rasta murata wakwa wahurirwo akirogo ti Rastaman is a peaceful man. Etagwo Hirare. Ndakwira. Ndathira agithia akenywa haria. Ageciria tere anywa kirafu kere ari ageciria ihuririria gikike no riguo wokae mapuya kamake na ne mane peaceful agioka akiga ngari oru riu ne nie ndari bodyguard wake aiga ngari oru akirwa tere ne ma bouncer iga ngari wega kiwa ndikoiga ndikoiga tukiingira kirafu agicoka akiona atiriri ndureke ngahe andu acio riboti riu ni andiga theinie akiuma guthie kuria mukunjira njige wega nikina kirafu giki ni njuikaine athie ri ngiona ni karire ngiciria kuma ngamurore ndambire gucamania na nona ngofia ici mekiraga nene ndacamanirie nayo uria egwite ri ngiona no ti kuigwo ni kugwa ngofia ndacamanirie nayo uria tengemanite thi ngiona no ti we ni kurutwo na ti kurutwo na thayo kaira ndemucothererie ngiona thirukirio ni arume tau wekagwo Rastaman is a peaceful man. Nikiwi na ngoi mwanake. Ndona Rasta igeko goko riera-ini. Ahurirwo ni bouncer aria mwico aunanirwo. Ageikio ngari yake. Getha nikio kiingirire mbere. Ageikio gwa kirwo eheria ngari. Tianyuire. Ahuragwo akiragwo Rastaman is peaceful man. Niki ukireire ngoi kirafu. Ate mutiagire atia. Tutianyuire. Rani nyuma hau. Tutianyuire no ni ndanyua. Na ihoya riu. Niguo tuhoire guku. Ndauga tutianyuire no ri ni ndanyuaga. Ni ndanyuaga indo ici ingi. Wanyua ruhi. Kamonde angenyua no aguruke go. Ngai. Kamonde angenyua no uguruke. Ui ngai ni kuguruka kare. Ndire ngi ingimugia atia. Ni ona uria mundu eragwo ati mwikirira ikanini soda-ini ri. Ungenjikirira ni wahiteria no korirwo wina suka. Ndire wasama. Asa. Ever. Digenywa. Kamara ndukana. Digenywa. Don't. Nie igenywa karede ni uguo. Nie nginya ingigira kirabu uguo disco right uguo cithiurukaga ni njiga ni kundevia. No ugurire mundu. Ngurire mundu. Magurire mundu. Mundu dinanywa ntondu wa state. Mundu juge go sacrifice dikonywa. No do wa bururi uhana. At least I sacrifice. Mundu de so baba ile. Ndio ngakigo kugurirwo na muthenya ti muthiru. No ndio sacrifice. Ndatha mugwanja. Kamonde ngurira kindu ngae kunywa ki waga kunywa niki riri menya tiriri goro tigoro ukiria wanga wamenya ireku ugikunura ningekunura ndio ni goro ugikunura jaga kunywa riri ni kuhonoka ndi muhonoku kuhonoka tondu kuhonoka na njohi irokanirwa kiria bibilia atiriri wakarindi nguhunjeria riu njohi ebatie kunywa ni mundu urakua mundu we hakuhi kuhuruka nake koherethu ri ati mutheo ri yaugire kanini gagutheirio tikoru tigagutheirio ari na thina wa nda akirotiriri unyuage kanini ni undu wa nda nda yake na yari ndibei yari njohi ndibei yathondekagwo na riri na thabibu no aringagia njohi kana ya Galileo
no nake Jesu nake ri kihoto mwanya wewe ukena kihoto tuna kamonde tu against one wewe wauga ndunyuaga tondu muhonoku na kihonoko gitieteketie ki njohi ai tondu njohi ni airimo na mundu rakua ndo ndauga irimo ndo ndauga irimo mundu rakua kire kirimo ndo mundu rakua ne kirimo urakutiga maundu mego mundu rakua kidumu wega sama utigira wakarite njiro tigita waka nje kida handu njigwete ndenda kuboga kuhuhia no guthi na mbere na kuhuhia ndige wakarite ugetekira kuboga ne kuhuhia boga kuhuhia kunoga ne kuhuhia ate mechoka kupumua ugetekira basi za wakarite ugathie na ukahuhia maiki njohi ebatie kunywa biblia igete thimo njohi ebatie kunywa ni mundu urakua mundu urakua guthomere mundu urakua thoma na ikauga atiri ni thiini wa thimo niko kurorera na ikauga atiriri oko ni kindu ta muthamaki ndabatie kunywa na mundu uramenya esoba ebatie kunywa ni mundu wi hakuhe guthie mbirira mundu rathie mbirira niere na ndigikire hakuhe guthie na ndirenda guthie why should I take Timotheo nake nikiekire Timotheo ri erirwa nywe kanini tondu ari na thina wa nda wewe na thina wa nda muru wake wakarite itingethea githia thina wa nda na ndoga ndane ni ndakwe ri thina ane ne ndakuye thina nawe ni nywa ni depression nywa niki nywa ni depression toria atiriri no aringirie njohi kana ya Galileo Jesu no ti njohi nikiekire ni mai mari mai akigoro matuike ki wine athondeka kindu kiuru divei atakire njohi divei tu wine no menya thina wanyu mutimenya mutimenya difference yari percent sigana yari percent sigana 40 ni tondu riri okire na spirit yari spirit wine says spirit can't just not the spirit are ho bas no lego kirena spirit wine and spirit yari wine says spirit na ni wine says spirit riri ithere maga no keruraga guku ni governor ni governor na ni agwetaga keruro na ni agwetaga gogoyo ni keruro ne ruto mirati na tunyire nja nema tomo point sigana tomo point nya aruta sigana aruta emwe umenya atiri na ni hafifu bado no week ni dhaifu ate hafifu no hafifu ni tunasijana Tanzania leo takiga wa ina spirit na githwali kuzungusha na maroho divei na maroho divei na divei na maroho ni wine spirit divei na mashetani na mapepo divei na mapepo na ngaloya thiririka ni wira o tugithiririkaga unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu marika meri ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi gikoyo oi ndakuona ndamenya atiri ni tugutereta Ngai na ndoiga tondu mundu ugwitwo Njenga wa Kenya Power turi kwaria ri ndona nguhe ciake tondu ngeithi itimanagwo ngeithi ri cia Ngai ora ire mundu gwitwo Ngiga wa Nguku mwendia wa nguku etagwo Ngigi wa Miringu niguo na njeci yake meta Kiririmbi gĩa Gĩthembe athuri we ta muthuri gwitwo Mwangi wa Elisheba kana Edward bayuira umajire kuithie muno niguo oka ona he muthuri unjira kuithie muno we gwitwo Komo wa Kuria tukoragwo nake guku Vatikana ndo ni hindi riu githurano kirathi kuria Roma Vatikana mutirahutĩka thaa ici ni no ere akijithirie maguru kuu ndona gokĩhiũka kũu ndakwĩra na kĩgamba gĩa kũhũrahũra eke ngwĩre rĩu rĩ ũka ũhoro ũrĩa ũroka nĩ atĩrĩrĩ njohi rĩ
gikuyu-ini ri na riria tukuga ni ndathimi ri utiganu turenda kuga atia kana ungitariria atia etagwo ni ndathimi arongorerio ni kurathima no ni gukire njohi ya kunywa iri ngiraruga gaku munyuage na mukaguo kana waki niguo wa beta iyo ni njohi ndi kindu irathima atia akorwo ni waruga warongorerio tala mihanda ino irathi igongona rina tondu ndingiahandirwe tena ongorie igongona rina nigetha korwo ngomi icio cikimenya he njohi igwa kuringana igongona ria rireko cietagirire riu gikorwo ni wahanda njohi andu narongoria ri iyo ni yaku na mundu waku arata aku mukaguo munyuaga mundu ekira rwake rungi rwaka mugatheka mukagaragara ndathimi ni tondu yarongorio kwenja kurathima na ni aneo mugongoni kana muthuri wa matura nguru kana mundu aruta igongona ririku riu nikio etagwo ndathimi na andagwo gwi gitumi tondu rungikiuna kigwa uhihe urute ngogoyo ucoke ningi uthie ukigure ukicarie uki na mai macio nigo mariona nongorio ni mai riu ningi muratina wekwiraga utire muno ngitirageria muratina aria kana he ng'ombe muratina nginya urongoririo iroriku ucio uguo indo icio ni indo cia mugunda na ina nongorio yacio na ina kiria wahanda urongoriirie na njohi ingi athatire Benjamin iraiga ndiaga gwitikia ngomina ni ciarega uruge handa njohi ukathie kuruta igongona ria ukandi kunywika na ni ugwati tondu no ta marigo marandiretwo mathati endo marekiretwo ringi mauti ma maigoya kana ucuru wa kwagata ondu mo na njohi ingi agire gukihia ino iraiga kuu ni kuri na iondu kwina indiru itari njega kwina king'ukira no uke gikuo nikio gitumi kia yarega nikio yarongoragiria athuri ari metagwo gutiro ngihanda njohi ewika no ta atumia gutiro ngikioshirwa ikagira Kenya ewika nikio yetagirwo muthuri nigetha murongorerie nake ni yaki uguo njohi na ndathimi timwe aja tondu ndathimi ni yarongorio guthie gwika atia kurathima nikio gagirwo uki na ngogoyo onehu we na ni tondu ni ndanyita ri na ni ndataukwo ri ni ngucoka riu nyumagare ngahunjie na guku ukahunga nigetha tucemanie na riri na muthuri ngwiraga wetagwo ithe wa ndundu kana Karis ari haria mwena wa gitaru yo ngahungei uria thuri makuroka ndehere haha niguo ni na ringataruradia kare gandi ndiacoka ndakena tondu ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gene wetuma nake studio cia Inoro FM ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu na nindi kamwe shavuno kiroro ba yabo kiroverema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo Shesheni ya unduire witu. Ihinda rĩrĩ maũndũ marituhĩte, andũ nĩ maretha kũndũ mangĩhonokia mbeca makĩgũra indo ciao cia mahũthĩro ma o mũthenya, na gũkũ ti kũngĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers. Kanini Haraka Wholesalers mena mathogora ma mwanya kũrĩ we Mũkenya ũrenda kũhonokia mbeca, na to ũguo tu, tarĩki 30 mweri ũyũ wa gatano barabara ciothe cierekeire Naivasha kũrĩa Kanini Haraka Wholesalers magakorwo makĩhingũra nduka yao njerũ. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ Blue Band no ithondeketwo na koko na vitamins na nĩ njega harĩ ciana ciaku. Nĩ ũkeyumĩria ũcemania na mũgithi mũnene wa Blue Band Choco ũrĩa ũkagenera aikaria gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Nĩũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao, ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ.
Temu Jumia mena iceceni makiria ma 240 wothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku ingira gwa Play Store o download onawe wambie gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Rĩbororo nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ mũmbi iritu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ ngorire nakũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ ndũmũigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire thũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩgu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ Samindo ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future rĩu ndũmenyaga rũkĩra kana rũkĩhacĩka ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ mofa waũrendia avocado blueband ya Mkikuyu ũkarĩ mũithe nĩ mwega na nĩ ũĩ ũguo ritho marũme ti mairanga nĩ kĩarũme tũrwamba ndũringaga nguo hano ta kĩreke njĩra-inĩ ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gwĩki kũmbĩ ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ nĩwakũhenirie ndũrĩ mũthako guombĩtwo ndũrĩu akanagio thio rĩmwe ngarigwo nĩwe ngaririkano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ ndonaga hana kamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ kori witũ we nĩ ũmuonete ndumaga thabarĩ ya meciria ya kuma rware gatumi kinya nyandarũa na rĩka kuona rĩngĩ ũrĩre ngitokĩinagwo rĩa wamenyeretie nĩ njũĩ no njage gũkuona mũnĩ waturũkirie ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ oi mũmbi nĩ horire harĩkorwo nĩ ngakuona rĩngĩ njiganĩre we mũthako ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha kuona rĩngĩ nĩ micaga gũkuona rĩngĩ wĩna coro o ũrĩa watũraga tene rĩu wĩhakanagia twacemania kona ũhana familia
akuendi wonewe na kunyua na ukagorwo na kä anina yothe etagwo Samido Muchoki all the way kuma kundu gwetagwo Oljororoka kuu ni Nyandarua County na umwete ithe wa Wairimu na umwete Musikari Muimbi tutoe demonini tioe parigire nako gutire thora itani no mwite muhihinyi hoha no mwite the toxic love man na Samido salimike sana. Samido Muchoki Samido Muchoki undu wa mbere is a father, is a husband, is a musica kana mugithi maestro, na ni muthigari. Okay, na ni muthigari, ni muthigari. Okay, na ni umwe wa aini aria agikuyu-ini me ngumo muno angikorwo tiwe wi ngumo muno. He's one of the top Mugithi artists, if not the top. Yes. I can say he's the top. You get it? I can say that he's the top. No, it depends on who is saying. Yes. No, I have facts. I can say he's the top. Why? Why? Because Samido is the only Mugithi Kikuyu artist uria wikite collabo na other communities. Koguo ni artist aiguitwo ni kabira ciothe na kamutambura no kurehe na Mugithi artist oekaine ni Gikuyu giothe no oekaine ni community yothe. In fact, to community ti Kenya, ti Kenya, worldwide. Ona ndigwiciria he muini ucerete mabururi ma nanja kumukira na riu nanie but nie ndire muini no umenye bado ni ari ngumo ciothe na ni ainaga wega na ni ngumo ciothe. Tatu na YouTube yake ina 572k subscribers. Gutire muini uraria ruthiomi ruru turaria nawe ukinyite level yo. Wow. You get it? No, he's undeniably the Kikuyu Mugithi master king. Thank you. Riu Samido ndemuhe ciake. Samido ni arigite guthie kundu gutugura kurathia gwo gwitagwo Karen no atanathie kuo ri weekend yo yahitukite ni ekite Mugithi na akauga one time one time kuria mathithe kugira iria na akaina video yathire very viral agithiuruka kiuga one time na githe ndamwirite yari gufocwo. You get? Ndamwirire yari gufocwo ni muinge ndamwirire akiro uga one time anavume ndamwirire asa ugatutam na akiuga na ni oyete microphone agathi guikara ugatutam agicoka agithie na guku Thika Groove Mugithi bado muingi ukimira auge ke one time na Samido akiuga ni ndikumweteria nike ni one time. So Samido akoretwe muthigari na arabezitwo guku Nairobi niwe ni athamio atwaroko. What do you mean? Yes, atwaroko disciplinary action against Samido no sawa ni undu wa kuga one time atwaroko kuranya muitika iyo kanyamwira iyo ndasamanĩtie na andũ atocha kanyamwara iyo ndasamanĩtie na andũ atocha kanyamwara iyo athie mwena wa Gilgil ruhonge-ini rwa anti stock theft kuranya muitika iyo ngai riu atwarwo githaka-ini umenye ndaragira nyamu imwe arage nyamu nyingi njogu thwariga na Karen ndaritwa Karen ni tiratwara Samido wega ritwa Karen ni tiratwara athire Karen agiciria agathi gukora nyamu riu ndo kurangira nyamu ukurangira nyamu nyingi ti imwe ukurangira nyingi itikayo na ritwa Karen ni hiyo ni $10 unyama umenya Karen na nyamu na those are the current news. Umenya matirikanĩtie na Samido hena kikosi gĩikarĩte thĩ kĩratua makinya marĩa angĩoerwo. Ũndũ wa mbere no ahũrwo faini nĩ ũndũ wa kuga ni one time ũndũ wa mbere no ahũrwo faini. Ũndũ wa kerĩ no aikũrũkio ngathĩ atuo cibu kana atuo muthigari wa rĩrĩ wa rĩera thaa ici nĩ wake
Moepi. Ni Moepi. AP ni administration police. Riu the wa AP No AP afatie kuragira nyamu. Asa. Aithi AP afatie kuragira administration cukuru, fegi, makanitha. Riu nyamu ri. Kanyamu cia administration wakarede. Undu wa gatatu no wavutwo. Kafe yo. Ona kafe yo. Ona nie kone nie. Nigetha ine na kio. Ngethure no na nyinagere pio. Kafe yo. Ni ndeciria atiriri. Iyo ya guvutwo ni mandikite wega. Umenye guku marathie, guku arathie ri. Punishment ira mange muhenene. Ni mamwire ndari heagwo rutha rwa guthi kuina. Kana kanekero nyamutanjo. Aine ya nyama. Kanekero nyamutanjo miruthi era gwari aragitira miruthi. Oiyo woyi njogu. Nyandire. Ni uraumira mira. Oiyo woyi muruthi. No na samine karerere ne kichwa ngumu waigwa gitwa kundika muri tondu gikorwo tia we muthigari na we thiine wa thirikari oroga one time umenya terere asa bakarete umenya terere hari arari na ari arathika me hau uga no ngero hegero gitagora githungu speech art ate hegero gitagora githungu speech art speech art riri ni haria mundu athikagira ciugo iria mundu auga ugaci analyze ungero analyzation ya ciugo iria ciothe augire haha rero ni muingire ni ahotherire ni nywe mwanjira njuge ni ndakiuga one time tindauga ni nywe mwanjira njuge that was before, that was after ne weekend ona haha augire two time ri uririkane speech ati no ira apply ni kwewo ero kwa gutire handu ugite undu kage futu that nigi gatiriri that is the best punishment ege mu favor ndakerizaini ndungihota ai niki aya kama oya bakarede dia kolide ama retired cop ndogerizaini niki oath how kaige ni wethiri nyinge muno cia thirikari kaige thuka kiri atia endige thuka taru endige thuka hiyo constitution ndia thondeketwo Golaini gwegis Kego kada kire washman adogeriza nkiko zine okay ndio kana uri agadogeriza ini kana ukono urizaini ena repercussion need kana gucia no ikoro no umenye thaisi matingite kirarizaini niki marakemia matie uko mamupanishi no mamupanishi masa wera kujira samia kora gwethaire mucara ucio we nguria atiriri exactly that's the point uri wamuona wira ati akirangira fegi ya hanyu katara inire exactly atore woko nake kana iyo nanyita kana mamutume Somalia ui ainire ko musoki witu ko no ahare kana Haiti asa dagathie ko asa lakini ngiuga atiriri ni mamuohere mwana acoka kwa gicokagio na muci kana thia rangire na kuria wa munyoro atwaro muci aigwe tu heho atwaro kirima-ini no ni ngiuga atiriri ingitua kurio ndu rimwe ni twira tu advice thirikari ingiuga atiriri na bethe mothe de so public participation mothe de so bandra hota gwiciria ingiuga atiriri ndo ciragia you know that ciragia tagitono rimwe nyonaga ndu ni posta gato indo zoto ngari gwatiriri you know na gitauri wanya nikaga gukunja ingiuga atiriri atwarwo aikoronia guheo transfer so far is already transferred nithe heo transfer ati korora njogu na gigio umenya riu nyame ono ifutare na riri da kuheo rutha rwa kuma kuina ikaraga kuthura ut umenya tondu riu ri aikoronia guthi kuri ndui ku no guposto na ri kiumaga umenya discipline reo no akonie akuheo discipline ya mieri ta iri ero ndariuma ndago perform handu umeto ko na booking cia rari nacio of course yes na nyita na booking na sina mbeca iria nyingi muthuri rega mbeca cigana igifao giritodi gitarengetwo kiagererwo iguru kia gross na ndarutiro housing na ukiahitithania kigererwo uguo ni gitemi ngai 17 so kia korwe na loan atigago na 12 aya rego cia loan mzita ngiri 6
arihe maid mararire riu mararire aria maid mararire gai mari hao kibao ndiyo matingi yako ya kindu bara no nginya moe kindu bara but do you know thigari cingĩrĩho ya gũtingĩkorwo na corruption ya bara how guta akire sawa uzamini ya kamshara wake tari wakale tikane haria urihagwo wega gukuri mere tera urihagwo wega gukuri mere utuko ngigethia kirabu kuina no ni uthia ugakoma ukahuruka ukahota kuruta wira rucio anyitai koguo muthi agiriho wega ri ni ndigwiciria no akinyire 5 riu sami agiriho wega ndagiuga one time Tumuiga kari gatene no ni kuiga kabatene kuiye oimo ndohorire tukio thaka wa kime Citizen kamuthikiriria kuhonokia mbeca guthara mathaa hindi yothe gweka shopping yaku kwitukira Citizen duka kindu giothe uragura kina discount atogwo tu ugathara mathaa tondu wira waku no guthie supermarket na kwa shopping yaku thie thimu-ini yaku hure na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash kiria giothe wacagura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area hakuhi nawe Citizen duka the home of discount nayo view traveler hareke guceria Kenya na kureana Kenya magufangire thabari watwira wa kumuthikiriria no gwikinyia kuria kwenda gucera kuria kwenda gutwarwo magutware wega gwa gukoma gwa kuria gwa gucera amacio mothe magufangire logistics ciothe ciukaga na thabari view traveler me hau ni undu waku family yaku kana muciari kwenda gutwara mwendwa waku ciana ciaku mwe group itha ya athuri atumia airetu reke mufangirwo thabari ni andu metagwo view traveler na view traveler no mahurire thimu kwitukira na beno 0703254254 umuthuraria kahora bika mikrofoni yaku irere no gaithi tondu no mari ikinyite haha ikoragwo kigamba twa na no riu no gaithi taria riu 0703254254 taria kahora 0703254254 jokera rigi makari diudesa after mucemanio uyu no ayo kuherithia after haria turorete ri no akweli kumagitio kiria gigeke ya agikonyerera igure kwenda kiria kwina thimo cia Gen Z haya Gen Z ni maraugire matirenda iria cia tene iria cia agu na agu matirenda riu marokire na ciao Kenya kwina by the way riu methali cia Tanzania itirahuthika guku ona methali iria twathoma cukuru riu ni tukani mahinda no ciari njuru chambirie cho wahenga na wahenguzi hawakutuchana kwa mishipa ya nginzi waliponena kwa alipoamba kwamba wamba cha mkufumo na fuhu na kihu hahe hiho huwa jata ile for taruo kone proverb tarere when the deed is good so good think twice utioguo when the deed is too good uniite wakati ndili ni nzuri uniite rego ndiri yagira muno kajita ti think twice when the deal is too good think twice uniite ukayagira muno kikiva na unanisho methali ta icio riu ciukite igathondekwo riu mena ciao nigikonyore you can't be owning man I have to own I'm being me ena kundu gwetagwo Nyeri County na twathie kwaria na muikari wa kundu gwetagwo Nyeri County Ndumenya ni akumuthikiriria wa kundu gwetagwo Nyeri County na wamigua ukamenyithia ucionge ni gutigirira ati ni ahunja kundu kuingi na yakinyira andu aingi ona makiria the Vitare wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanire na University wa Manchester na National Institute for Health Research and NIHR ani maragwitira guthurimwo kwa murimu wa cancer ya njira ya irio hatari na marehi na manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri nona umuthi uyu ungithie
thiini wa thibitari wa level 3 na level 4 kuma thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini tamakanio guthurimwo na ndugwitio ona 10 na twaigua na thibitari ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-ini ya Nyeri. Waigua ndumireria na muthikiriria menyithio cionge niguo tunyitanire kuhukia bara ya kana bara-ini ya kuhukia murimo wa kansa ya njira ya irio na nyundu horo makeria no hure thimu namba eno 1558 na ndukurihio ona 10 na kina no mariria kwitukira email na email iria ukuhuthira ane research@kutrrh.go.ke no rikane andu aingi ni manyitikanite na murimo wa kansa ya mumero no riria kana kansa ya njira ya irio no riria mundu amenyekana tene ni arigitikaga. Ungimenya atia wina murimo uyu dariri ingekuonia wina murimo uyu kana uracemwo ni murimo uyu ni kuremwo ni kumeria kindu kurungurirwo muno gukorora kaingi kwegetha kaingi gute oritu kuigua ruo githuri gutahika thakame na mangi maingi no ririkane kugucia thigara na kunywa njohi no gucungirire murimo uyu wa kansa ya njira ya irio no nginyitikana naguo no korokirigitwo either through surgery, chemotherapy, radiation na ingi nyingi na toguo tu kuria matunda na mafoga no kurigiririe kunyitwo ni murimo wa kansa ya njira ya irio. Reke tunyitane ithuothe tutigira murimo uyu wa kansa ya njira ya irio ni wahuka kaimana thaa thita itigitie ndagika igiri ndagika cigiri handu atuthake rwimbo turengeri tutigeithie macambiki nduhituke na maigano na meko ndugwitagwo online. Yes, mego kumatongoretio ni mundu retwo riri Esther Du. Ndamenya umuthi microphone yaku ndiri sawa tondu gikonyorenya raiguikana nayo we wari wakorwo wi chini kidogo yakwa ichonjo kana hingurire hingurire nyanuke kwanuka aca ndukanuke kwanuka tiguo kuiguika no nyanukire haha no aria matiranjigua riu ndi sawa ndukanuke aria uguo raria riu ndi sawa thondekera tondu ni urathikiriria haha uguo daria ageithia ni mwagethio ni mundu retwo Esther Du ana mwitagwo wanu wagakere roda salimia gikonyore sana na uambie Saimo amesalimiwa njohi tukunywe watoto wetu wasikute etagwo nyisu wa magomano augate ati korwacia ritu ni mamenyuite gathirari tutingiamekorire yakwa no kone makenyire otheki yakwa na makenyira ciana ciakwa Leita wa Goyara good morning wakarisha Mosca Butchery mwena wa Naivasha kana Mosca Bakery Naivasha wako ndani Recho Jega eko tugutagwa Iraq Baghdad asante sana Esther Karaja Ruiro wa Kaironi na wa Brian Makadam Zanya Gagesovi Catherine Wajoguna hata wewe nimekuona sana ni wageje nimwitagwa Steve Tacha Maura Manchester Mountain View na Helen Mama Ignatius amekusalimia sana ona we wageje ni mundu retwo tajiri mtoto muthi mitambo-ini arauga eko ndani sana akwenda athia na murata uria witu na we witagwo Marju Tiles atia matitiganaga umaitia matajiri mtoto ri ni ritwa tajiri na ndathakaga ta tajiri kani ata gigs ndetiguo tajiri mtoto ni abatie guthaka ta tajiri ndetiguo agatucina keni kaitungini na mbeca cigana ena bia yatume tuone ona ndiraraga nacio no ri icio ni cia kugwetwo tuticionete ithui tutingetekia exactly tokoro bank account yake yana frequency ya radio itu 98.1 89 athedo yatume tuone exactly eteze kama etha thita onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona muro kairete inoro noyo era sinamo nakai moge ne motare inoro FM Inoro Miaraho da dita cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo
Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahoete ũrekeri kuma kũrĩ bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania ũndũ ũmwe na Uganda hamwe na mabũrũri mangĩ marĩa tũhakanĩte. Akĩaria hĩndĩ ya mahoya ma bũrũri marĩa mathaganagio ro mwaka nĩ mbunge ciarĩ ya bũrũri ro ũndũ ũmwe na ya Senate, o ningĩ president nĩ ahoete ũrekeri kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z, oigĩte nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na kũnina ũthũ ũrĩa ũkoretwo ho nĩguo gwaka hamwe kana gũka hamwe na gũcenjania meciria ma gwaka bũrũri. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation. Ona kuokorea bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda, President Yoweri Kaguta Museveni na mũtumia wake Janet Museveni nĩ mahoete ũrekeri kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũcio ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa mathomete hamwe, ĩrĩa cio mahoete marekerwo kumana na mahĩtia marĩa mekĩte harĩ mĩaka 39 ya wathani wao. Museveni no ahoete ũrekeri kuma kana mahĩtia marĩa mekĩtwo nĩ atongoria nene thirikari-inĩ yake, akiuga mũtharaba mahĩtia macio ũrĩ mũgongo-inĩ wake. Ahoete ũrekeri ũcio hĩndĩ ya crusade ĩrarehete hamwe atongoria thirikari na makanitha gĩcigo-inĩ gĩa Kololo bũrũri-inĩ ũcio tũhakaine. As the top leaders of the movement, we humbly take full responsibility of all the mistakes made by ourselves, our agents and representatives. We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness and forgiveness of especially the people of Uganda and the whole country. For restoration and favor. Lord, restore the favor that we had with them in the beginning. Bring healing to their hearts. Soften the hardened hearts and reconnect us to the original vision of our national unity and unwavering commitment. Aya, tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũrekeri nĩ atĩ mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ũheanĩte mawoni ngũrani thutha wa mbunge amwe kwendekithia mũnini wa kerĩ wa president Rigathi wa Gachagua aikia ngono. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩendekithĩtie aikia ngono na kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maobitha a borithi kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩgiĩ bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha cia thutha wa gĩthurano. Hĩndĩ amwe yao nĩ magithĩtie kene mendekithia macio makiuga Gachagua arĩ na wĩyathi wa kũruta thirikari mahĩtia ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari acio marauga atĩ ti wega mũtongoria wa gĩkĩro gĩake akorwo akĩruta mĩario ta ĩyo ĩrĩa marauga no ĩtwarĩre kũgayũkana gwa bũrũri ũyũ, na makauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega agĩkorwo Rigathi no anyitwo nĩguo aheane ndeto makĩria ũrĩa oĩ igũrũ wa ũndũ ũcio. Haingekuwa bora akuwe mtu anaongea matamushi bila kufikiria. Inji kichomeka yeye atafaidika na nini? Ningemuuliza sana serikali kumshike hii mtu aweke ndani. Asidi kuelezea ni nini anachochua, ama ako na serikali nyingine ama ako na wachunguzi wengine kuliko hii yenye tunajua ya serikali. Hatutaki kusikia maneno ya mtu. Maneno ya Gachagua yale nasema 2027 takuwa na shida. Sisi tunaambia Gachagua hiyo ni mambo yako peke yako. Kwa sababu wewe ulikuwa serikali na wewe unaanza sasa kupiga serikali. Hatujui maneno yako unasema nini. Tunataka wewe usiongee sasa. Tungoje mpaka 2027 ndio siasa itoke siku hiyo. Lakini sasa hii tufanye maendeleo. Sasa hii tuendeleze amani ambayo
tuko naye sahi. Ona kuhana oro uguo amwe ao nao ni marauga matiranyita mbaru Gachagua kunyitwo makiuga ati ikinya ria kumunyita niri kwagarara uma wake wa kwiyaria undu uria marauga matiranyitanira naguo. Thirikari ino ni yanjitie riu gukorwo igibuata atongoria aria me thiini wa opposition. Riu maundu bururi uyu matirathi wega ona hanini. Na tutige gutuika ati ohingo mundu aria mugaru na thirikari ukanyitwo. Undu tocio no tukumithie na njira imwe nene muno. Na tuge andu maheo wiyathi wa kwiyaria. Ndingienda kuga maundu maria ningi turaigua ati ni marenda kunyita kinya Rigathi wa Gachagua. Ni uru muno tondu mundu tocio ni arageria gutetera Wanjiku na akaria maundu maria mekuo thiini wa ground. Na ni turakena muno tondu wira wake ni wa guthikiriria ground. No riu ri waro wa kuga ni mekunyita Gachagua ni tondu ndimere matikagerie ni mebange maundu maria mangi mothe. Hatire bata wa kunyita Gachagua ono ngoro ni amekete mistake tondu it is a political mistake, it's not a criminal mistake. Agirirwo ni gukanio na ndagacokere maundu ma muthemba uriku tondu bururi hindi ciothe tutingikihinga ndukanio matikarie tondu tutingimenya andu aria ega na aria matari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Itha thita iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri riu Inoro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matura mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Matatu-inĩ no Mthiriri, thoko-inĩ no Mthiriri, jeshi ya nduthi no Mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thirĩrĩka. Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga menyo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Rimwe muturire ni urituhaga makiria na maundu makaga guthii uria mundu angienda undu uria uthingithagia ugima wa mundu wa meciria. Riria uraigua toratangika na guthumbuka meciria ni wega gwetha uteithio etha mundu ngiaraniria nake uhote kwiiturura. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Nitugwiciragia
Murimi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya Redstone Machinery Company Limited arĩa makwendagiria matinga na thogora mũbacĩrĩre Makamco Kenya Limited rĩu nĩ makũreheire itinga rĩa FM World Harvester. Rĩrĩ nĩrĩo itinga rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ ũgethi-inĩ wa mũcere. Twĩna promotion harĩa wagũra itinga rĩmwe rĩa kũgetha mũcere ũraheo rubber track hatarĩ marĩhi. Promotion ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Nĩ ũraheo warranty ya mwaka ũmwe, ũkareherwo itinga rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ. Kwĩna backup spare part, ũkaheo motungata marĩa ũngĩbatara thutha wa kũgũra itinga rĩaku, na oho nĩ ũraheo financing ya gĩcunjĩ kĩa 80% kuma bengi. Oho twĩna matinga mangĩ ta combine harvesters, corolla rotavator, wheeled tractors na matinga ma kuoha nyeki ya hay. Wewe mwana wa Mwea hũra 0735-333-403 na wewe mwana wa Kisumu hũra 0735-333-402. FM World, your world, my world, our world. Murimi wa kahũa nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ coffee berry disease na coffee leaf rust. Rĩu gĩthikĩrĩrie Syngenta makũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nĩgetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahũa. Kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Saitani nĩoĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku, atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru, na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte, nĩwe mũri wakwa wa itimũ. Wendo ũcio witũ no nginya ũthukagie, agataia nĩguo gatingiara. Tugakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Tũngĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna, ĩgwĩtaga njata ya niĩ, no ngĩkaingora ngoro yaku mwanya, hau Saitani nĩakaingĩrĩra, akamunya wendo witũ na ribaribe, ũkoigaga warĩ waku akwendete. Tugakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Kuona ndari nĩhingĩte icera, nĩkũguũranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenyagia andũ othe, amwe no mawethere kĩrĩi, ti wendo mwema na inamio karagana, no akamande marĩ na cirũ. Tugakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ũroraga ngona no enda ciarĩirwo, no ũyũ wothe ngoma nĩamenyaga, na ndangĩthũra ngona geta ikonia, tondũ nĩ mwendi gũthekerera, kũrĩa kũraya hau nĩ hakoragwo, o agĩthũkia wĩra wa Ngai.
thina nginya miaka ya bonathi tugatigithania nĩ gĩkuũ. Tungĩtwa cũcũ tagwo mami aretwo, tungĩtwa guka taiwa batha, marĩtwa maya mationekaga raithi nĩgũtua mĩnyororo ya ngoma, mahoya nĩ irio cia andũ megũtũrania, mĩtino na thĩna maticionaga. Twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩna nginya mĩaka ya bonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Baza etagwo Jonji Jonje Mathew kana ila washika ero etagwo neto wake na roro Zanja baba shiko igwa wetagwo muti wa weto akiri munya wa Wednesday munya watumia munya wa wendo Wednesday na nikyo turakuringira taroro wa weto okaigwa mzuri Mori wako itimo wendo cio wito na nginya uthukagie agataya nĩguo gatingiara. Tugakena atĩa tũrĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩna nginya mĩaka ya bonathi tũgatigithania nĩ gĩkuũ. Igua Ũngĩthiĩ mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, TikTok Inooro FM, SMS kana ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22989. Good afternoon to you. Na ũramatha wa matha Wednesday kwĩhana atĩa, wĩ mwena ũrĩkũ ũratũmũkĩra na njĩra ĩhana atĩa? Tũkũyagĩra mathe gũkumia wa matha cione acio na irumia moko ciarumia moko nake Ngai agũteithie gũcira matauga amen. Na cio thoko itiganĩte kũna kũndũ ndĩrona thoko ya mũthuro wa Gĩkomba thoko-inĩ Uhuru Market, Kariobangi North Market, Gĩthũrai thoko-inĩ kũu guothe, Kayole thoko-inĩ Umoja Wana Market, Kariobangi North Market, Gĩthũrai kũndĩrona kũu no Inooro rĩrarĩa wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩka mwena wa Rũirũ kũrĩa itũngũrũ kũu no Inooro rĩrarĩa. Kagia thoko-inĩ gwĩcenja kabisa, Karatina gwĩsawa kabisa, mwena wa Nyĩrĩ stage ya Kĩanda, stage ya Rũgongo, stage ya gatagatĩ. Good afternoon harĩa Rũrĩng'ũ, harĩa stage ya hana atĩa, harĩa hawa mzo wa mzo salimika sana harĩa hawa mzo serious, harĩa meeting point Twagira githaa kia miaraho thaa thita ihandite wega na ndagĩka 20 ni Wednesday ya tarĩki 28 mweri wa gatano mwakani wa 2025, akiri Wednesday ya mwisho ya mweri wa gatano ajitagwo wa karĩti wa Ndeithi. Na niĩ ngĩtoka mode na mmesalimiwa sana na John Shikego Maketoraji. Mmesalimika sana. Ona ni mwagethio sana ni mũndũ wĩtagwo Mauro Manchester wa Mountain View. Twageithĩka. Jerry wa Gathuri kuma Ndenya na mũndũ wĩtagwo Ngotho mwene Nyambari amewasalimia sana. Twageithĩka sana. Kama wa maspika yako ndegwetagwo Kahatia mwana wa Murang'a arauga no msiriri. Ona Philip kama wazi marauga Ezima Mani amewakilisha kabisa na KFAS. Mũndũ wĩtagwo Mbũrũ Matigari na Jacinta Mutua. Ona Patro na Mũrĩithi wa Kang'ara amewasalimia sana. Ni mwageithio sana ni mũcina wa Q Mr. Water. Salimika sana na ni wageithio ni Gĩkeri Veronica anasema salimike sana. Ni wasalimika sana. Acio mekũndũ wĩtagwo Facebook
register ya mothe na mwitaga mware wa gicuki kahunya Joyce mwitagwo Joe wa mathaga ndiragwa farm coach gwa trench court sake mothe left wa gaitho wa Dakaine gacira Francis Tabinjeri Jude Dora mwitagwo Esther Karaja wa Kairo koika mama Jose Josephina na Samia Karura kamunya ka wajiro wa Muina wa Boy garage kuna Monica Kiari wa Sunrise Betty Joy mtoto wa mama aguka PC Nancy Jeriba Gathuri kumade ya panel wa inaina Joskima Darlene K na Kimwada wa Marigiti asante sana Machinery Mary Michael Karanja Blackie na Suwa Kuyakombo Reverend Steve Kirago na Piuza Joro wa Geturo mhesho wa Mirimuru Garo mwaneki wa Hana Joki wa Kariza Mama Boys anashikoka mama kuhora moya Steve Tacha Olivia Kefas mzela inengana News Rebecca Benson asante sana Shiwato no mamire wa Goi wa Githumo Jonji wa Fagaria na kitu akagweti Sierra Magi na wagashiwa mpesa duwaga kira na mwaki wa Gaishajiro wanyeke makanika na Lili Bashadan kana Maina Watcheresh Computer kama ugere na Samuel Maina Mataiga Daniel Fudiwa Dakaine na Modhure tukoigi watu ho kigaba mwene garariga agishuruwara ini engineer Maxwell million agizwa kwa ina waka masharia wa Beni wa Matara Anita Gala santa sana kirima wathugono hijo kiwasa imo hamwita kwa Maselina Joroge nyisoma kwa manao na shirishiko no akehara mwene kigada Jekinza mwagi wa kwa Bena hamwita kwa Kasabuni Simon Juguna wa Waziri Betty Mwangi Baha Mary Dorcas Zirongo na Helen wa Ignatius na register gathode kwa ni muri tawa Steve Tacha kumagethimo na mari kiria makauga baza tutitawega muthikiriria ona kure kwa 22989 kwina ndumire nyingi muno muthikiriria ukiuga wetiunda tuko tugicimurika thutha wa kahinda gatari kuraya tutanathie muno akarinde yes na mitigo mekwendo matige ne kore na tumiario mundu ekoraga na ne gwikora by the way ugekora barikia kwaria na thimu ri hena tumiario coka akarumiririo ko kwanja mundu ucio dana kuigwa wega ri ukaigwa no waria tumiario ringi ndu na menya kana ekurengete thimu ndunarenga thimu ringi no gukuhuriire ukaigwa mundu uga iyo nayo ni thengei na ndurengete thimu ucio nake wa nayo mundu kiyakaraga gicubua ndete gukombai agikaraga gikiubani no tumiario tu ni tuingihite muno na niciendera thukani ini urakora muthuri na mutumia hau ena muhiki wake wa kando mutumia ahurari akahuraga kimwe makaria atarengete thimu ri uyu akamuria atiriri no cio mukwaria nake no imagine akauga ati ndarengete thimu ni mundu wa takataka ni mama ucio ndari andura ni mundu wa takataka ni he mundu kamure ndahurire thimu ndamuhurira thimu twarikia kwaria tondu ndiarengire ri ucio mane nake akimuria ucio no kemane gikonyone akemena uria thugumaga urire nema okay mukondoro nyanika gwake Hothagira riwari yake ni ahehaga niwe bakagire niwe wajigwa urugare ta thuma man Merio ne miuru muno ni merio ya urave bado ginya mana tawira oguo mundu akahurira thimu boss yakuhurira agigubanga wira pasokare otaregeta thimu kugatirire nake anduire ngombo ni nditonga ndimuikarire ateka no kaugatirire reke hau hangi hahiane ndimutigire wira ucio na mathara une jefu ko ira kamwembe kamode ndenda rucio ugathi unyitirire ng'ania ndagoka uthi unyitirire jamwanya thirai ndaroka na ni taregete thimu tugatirire nake jefu atuya wira no inoro ne maundu maria mundu arauga ni mama ni kaendirira Bwene hete turathi maundu ma tumekira ora no thimu ni iri maheni wakarire tatu uona mundu ahura thimu ithia mwire story ka mutumia wathiaga wokaga Nairobi na ndari okaringi akiroya wakinya Githurai uge wigwo mundu nake wahuraga thimu ekeno akihura thimu akiuga ndiri Githurai mutumia akiuga muthea wakwa ri ndamuhurire thimu mukuyu nikumwona ndamuona riu ndakumira mzai rugamai twaranirie ndamorira thimu ri akenja de musemanyo ngemwa kirugame au musemanyo ini ndakemwona so thimu ri cire mahene na ndirige conoko riu muni akuhuragira we mbere-ini andu
wa muhurira ri thimu yake karenga o mukiaragia we bida uthi na mbere na miario okay sawa okay ntuke okay Ana nere uthie kuhenania uriganĩtie na mutumia wa kanitha uthie we matatoine urera kwira mundu wi githurai no mutumia uria muriganĩtie haha ri ni amenya mwikiria murone ni hindi murakinya thika augaga we nae mwanake riri rika ria nyinyi mwamenyere mwira we thika ndungiuragwo mwira we thika ndangikuraga ni mukaingira muoyo-ini anake na ndogi mundu akeya thimu no nginya akurume he mundu menyaga ungihurira thimu guo ikonyore handu hakuga halo akwiraga uga ngomeno he ukujita thenge ngoma tutikara mutigire kumugweta onea ngoma tijo indo tutangitigira kugweta onea ni ta ngoma ati no ta no na no gutijo sada sana nimo na ngui ti sana nimo Zara ngomeno re jitekeria tutabe mundu ngihurira thaa ici haha ni njui uria nginjira ajitaga uga thenge iyo ni mayo ni oi wewe ukirethenge kamwangere ni senge asa mimi sio senge no ndio utari ndio thenge nileke kori no nya njurua kale no menya thenge ginya ni aragia ya wigwa thenge ginya ni raria githungu othu aigua no aragia giathio ekaingira riko ekaria gatheri wega ri ere uko riko ni enda kumwira riu uko imuhingia ciake matikari riu uko ku kwina penina igua penino ora gukire nyamuni ciaragia ora ni hari kanyoni kari hakanyoni karagia gikuyu kigoko kaigua Yura kaigua kauga maikwekwo ateka maikwekwo nyoni ni ciaragia otho ni kuri nginya ngui igua ngui yori ona he tunugu bado tunugu ni ndio kani urona tu advanced tuthondeketwo tukoho ni kuhohagwo diaper Nero kanogo yani kanogo ka domestic kohagwo diaper na ni kena gakari na ni kwena nginya ka briefcase ndasiona na ni gathia nginya gagathamba gakaheo tuirio gathambio na makali taro menye nogo ya one day icio cio hawa diaper hakoragwo ke 25 grams akiciarwo ona diaper uko hago elastoplast egero kababa nĩnjagĩrĩru harĩ kũhaka mũgate ĩna vitamin A, B, C, B12, D na E na nĩrahe ciana ciaku hinya ũrĩa marabatara magĩthoma na gũthaka. Cerera monanio ma Blueband Choco thukuru-inĩ wanyu ũcame, ũthake na wĩhotanĩre. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niramenyithia ene broti na migunda aria matamirĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya Kanjũ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana buroti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana buroti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwena mũgũnda kana buroti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Ici mbeca thikũ ici itiraigana. Tarora rĩu ici ciagũra maguta, igũre thabuni na igũre mũtu. Ta njĩra nĩkĩ gĩgũtigara? Maya mathogora maracenjia ta kĩmbu. Ũrĩa wa matigo ũmũthĩ tiguo kamakora rũciũ. No kuongererwo.
ndukamakiona mathogora ma indo kuhaica gugikia na gugituka. Mathogora mahurĩtwo ithano makahutia thi nĩ Kanini Haraka Wholesalers arĩa mena head office Thika na oho mena rũhonge rumwe wa Naikuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ Kanini Haraka Wholesalers nĩ mahingũrĩte nduka yao njerũ mwena wa Naivasha taũni hakuhĩ na thoko njerũ. Kanini Haraka Wholesalers tũkwendagĩria na wholesale na retail na tũkũrehagĩra mũrigo waku nginyagia harĩa nduka yaku ĩrĩ, tũtegũkũrĩhia ona kĩ. Hũra 0720 971 392 kana 0706 505 201 uige oda yaku. Blueband Choco iroka na mururumo munene utakariganira. Nyitanira na mugithi wa Blueband Choco wiki eno gitaru-ini gia gatagati ga bururi, ucame mwago wa Blueband Choco na wihotanire iheo itiganite. Wakarede wa Davy, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni odosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Therereka. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa therereka. Nimenyete ukihinga murango no kihingura uhinguraga ni wendo nikagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire nikagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango Shokia ngatho ni kunyumiria ati mothe mekikaga nyone wega iria itegũ na wega ũcio ndakwihoka tondu wendu hana mũndũ ũhenanie iria itegũ na wega ũcio ndakwihoka tondu wendu hana mũndũ no kehingora uhingora ndani wendo
nyuboki nyamurira uhonokio wahonokio kiheroho mutheru mĩrango yothe ya mehio kĩhinga nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio tinie ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra agĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingũrire agĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingũrire. Thank you so much. Hetagwo Edith Wairimu rũrũ ĩtagwo mũrango ndĩrerwo nĩ roka very nice mũno mũno tũgĩthainĩ kĩa ranji wĩ mũkawa-inĩ ũkĩreka kima gaku tũboco twatu mina twaku ũkĩrĩa tũtango na kamũcere ũkaigua mzuri thank you harĩ ha mũndũ Wakadedeni na no mureu. Niki. Tofosho twatu ne toto. Netwa one time. Uragerio sana kuna andĩki mitambo-inĩ kũndũ gwĩtagwo Nakuru City kũu nĩ inoro rĩrarĩa Simon Muchai wa Muchorwe kũndũ gwĩtagwo Molo arauga agĩithirio andũ othe a Muchorwe mwena wa Molo rwĩmbo maitũ athire gũtua ithanjĩ akĩhirwo ihu nĩ njĩmbĩrĩ nĩ Kamaru mũndũ wetia rwĩmbo nĩrwona ũkinyanĩrwo Kamaru Kamaru nĩ rwĩmbo rwĩtagwo maitũ athire gũtua ithanjĩ akĩhirwo ihu nĩ njĩmbĩrĩ atĩa rwĩna minini ĩngĩ rũkorwo rwĩna minini no athuri arĩa tene nĩo mangĩkũrana rĩu so ndige gwĩciria gavana rĩ no tũtarĩrie ũhoro wa rwĩmbo rũu mũno Maria kama gwa kang'ethe no amenye ndangĩrigwo piũ rũrũ no kinya nĩoĩ maitũ athire gũtua ithanjĩ ithe atira na rũngĩruga atĩrĩrĩ maitũ akĩhika ndarĩ oho no niĩ ndamũgũranĩire ndarĩ ho akĩhika rĩu nona rwĩmbo rũu ũtangĩtaũkwo wega rĩ nĩ ũkuona mũkũrũ rĩ nĩtiguo nĩ ũkuona mũkũrũ sa hena mĩkora ya Kĩrĩnyaga atĩa ĩrabunjire kanitha maranyua divei na sakramenti maramukira aici matiragethire uguo maingĩra kanitha magĩthi kũiya indo mathiaga kũiya sound system marakora haya hai na kamaratina mauga manyue divei timuratina we kanitha timuratina oye ka divei marambia kũrana hau uguo mwere wa Kristo ũraikara nawe na igo ciothe tũmũkumie Yesu tũmũkumie inde ciothe ona no Yesu oroka kana njĩra Maria nĩngũkũgeithia Maria mwĩrĩ nĩ mwega mũthenya arĩ nawe wale mũrathime rĩu nĩ mĩici rĩu irakĩhoya hau uguo Maria mũtheru nyina wa Ngai tũhoere ithwehia rĩu nĩndĩra kwa gwitũ nĩ gũtuĩke ngũkũgeithia Maria mwĩrĩ nĩ mwega mũthenya arĩ nawe wale mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu na mũrathime rĩu nĩmekora rĩu irakĩra na ũguo ĩrambire kũhoya rũthario rũthario oigithia ombũrũgũtũ okahora mambia kũgayana sakramenti oya tũtano tarĩ tũmũthugui twa tũtano ũmwe arakĩoya wega rĩu mũici rĩu ũrĩa gun ũrĩa rĩu mũnene rĩu gun ĩrĩa mustard aroya gĩkombe arambara rũma kĩrĩa arehe
acoka rahunda gikombe Uria mahuraga hemu gatoreki ama Catholic by profession by profession marahura wega thakramenti na marathi umburi itire marathire umburi maraumburagira riu maraumburagira riu muicio uria ubunjire no ramumukithirie mwire wa Kristo no muicio munene master wao etagwo ni marathimire kana ni kuria kuria kuona ni kuria kuona maragera na ngudi umenye mamero ala sakramenti no nginya okire ndagika cigana so maragakira no nginya okire sakramenti no nginya okire riu umenye okira gora sakramenti emwe okira ndagika emwe weke ithano ngudi okira ndagika ithano koma ndagika ithano aro ici mekaretwo au Mero mesiga yao. Mahoya mathitha ma mukeri. Tumecoka maro ya kinugi. Mwire wa Yesu. Maro ya kinugi. Kia ndogo. Mathirukite kinugi uguo wega. Mahoya guthitha wa mukeri. Mwire wa Yesu thakame ya Yesu nyamukire maraine cia Yesu njitekiria njuke gwaku ndukahithe nguraro-ini ngaciĩkĩte mitha nĩ yathira umenya atiriri mwiri wa Yesu ri thakame iyo ndibei rugamagira thakame na naguo sakramenti ikarumagamĩrĩra mwiri wa Yesu riu mararĩrĩirie cirika riu umenya o mũici ya Jesu atano riu tondu sakramenti irarumagira mwiri mundu umia na mwathani atano mwathani atano thakame ngirathi cigana mundu toti ya ngirathi ya thakame Sasa gotikare yoko mundu no aye kanitha ona tiga kuyana no ukiye waria Yesu maraiya kirathimo waria jiracimisa so ona Jesu ndagirakara riu ni mararire na kuria Jesu menye ni muoyo mundu marahanikaga kangä karahanäkire nä rä rä athimå yaku nä reka atä nä ra reflect mä kandå gagä karahanäkire nä rä rä Deputy President wa bũrũri ũyũ witũ ĩrĩ Garuya Junior he andũ mararĩ na rero akiumĩre auga atĩrĩrĩ Garuya si akona kipeo akona kipeo ikiheo nokafo ndio ate kuga zawadi Deputy President yonga enda kuga atiriri ena talent Garuya na kiheo ena talent araugire atia auga na kipeo aya nikagenirie muno na Garuya ite to araugire ati kuria ati thirikari ina iria muno ina iria muno na akira ni andu aya a journalist acio online rero koguo nikio rathiete gukama kuonga arenda kunyonya koguo rathiete kunyonya kuonga Bisa wiki ore maundu maingi ma ararĩria kwĩrwo arĩrie Gachagua ugo uga ri ugana githungu riu twanyita ithure riu mwarĩrie na githungu tondu ukire muthomu oi araugire ati abotige be luka ndangĩtobora augire ndagire guthoma ni kwaga mbeca augire ni uturika ni kurema ni uremi no augire atiriri undu ucio ni uraneganirwo naguo ati ni maikarite thi na Bishop Ben Garuya maikarire thi makiuga ni meguthoma matiariki ni meguthoma ati na riu ni makoretwo magithoma me hakuhi gwĩkĩranio arero tauga haku maikarire thi nao we maikarire arafiroga hake tauga haku riu thigithoma nawe ni riu Garuya riu thaici athomete na riake iyo niyo cukuru athiete athomete na riake amesoma na wake wambere ni marahithire ibuku ria kiroho riu na nyimbo cia kuina ena cira naguo na waro ino cerebu amurihire kwatuika ni atite waro ino cerebu waro ino ri akoe wa gubanga magongona
yoko wina igongona haria mukawa uria mathiaga agagubangira aya nio makaigira ukaigira uguo kugathio no MC arie tha ici agibangira ngaroia ni akuriha ngaroia ri ni agucokia guoko ni agutoma onaki aru no araumira arauga oni ndakubangire igongona na ndwandehire amuria atiriri no ni ndagwitite no igongona ni abangire riu aroragia arinu ni ogibangire igongona ena mathina maingi no na nginya muthenya akuruguria kiama gia DCP hatire hundi ekerire ni ndarihite ena thire wa hundi ya DCP araya kila kiama kieru na ngora bisa nayo kiama kieru na gitire kira invest ni magai ni wa ciama nyingi watu ikandarihite hundi atonekire nayo akihurwo bisa akirwo arutire na kiama kiu ni registered kiriko DCP ndigo cia registered ta mo member wa munyoro no ni akiugire ndagitikira kumuhe ndagirekera ri no ni ni watu keoi ni watu oya English nejo English ya 8 ya form 4 na ya 2 ere araria ya 2 ni ya the uria maundu marahaneka ri ni ukore maundu macio and ni wega wikia githungu kimwe so ya 2 ni and the because good hakire mundu ungi uraugire ati na luka itarathira hege mundu ungi uraugire githungu kiria oitu no kigo junior ndi undu wa ngaroia ibe te no githungu ke akikererio au adangiandika ate gukofia junior tautiri yake andika JR Ndandika yona kwandika JUNIA Junior tare Junior takomenya mundu kwendete mundu wicira ngoro mawega kihoyaga kuhoera wega tutire kindu kimuria thindo takomenya mundu kwendete mundu wicira ngoro mawega kihoyaga kuhoera wega ya kuruga wawajiko ni kwendete na ngoro yothe. Thank you so much kuruga wa Wanjiku rwetagwo kindu kiega thaa mugwanja tigitie ndagika 12 na ikihata thaa mugwanja ng'ang'a wa Njoroge ni aroka maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank hamwe na maundu maria ng'ang'a wa Njoroge agutumenyithia ni agutwira ati President William Ruto kuhoya rekeri kwi mabũrũri ma Tanzania na Uganda Duare kuga thibitari iria itahetũkĩtio nĩ thirikari nĩ ikuhingwo na President Museveni kuhoya rekeri kuri muingi wa Uganda ari mahitia maria ekete miaka 39 ya wathani wake macio na mangĩ maingĩ ng'ang'a wa Njoroge aroka haha thaa mugwanja. macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kae citakehenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare magutora ambiriria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni force 1 ate force 1 eni
Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. Nawe mĩnyoo mũthĩ nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Bũrũri witũ nĩ ũrĩ ngumo thĩ yothe nĩ ũndũ wa arĩa mateng'eraga. Nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũteng'era ũtigĩrĩre atĩ wahũthĩra mũkĩra wa barabara kũrĩa ũtekũhĩngĩca atwarithia a ngari rĩrĩa ũgũteng'erera barabara-inĩ. Nĩ wega wĩhumbe nguo iria igũtũma ahũthĩri a barabara makuone wega nĩguo matigaikie mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũgũteng'erera mũkĩra-inĩ wa barabara ĩrahũthĩrwo nĩ atwarithia a ngari mũno, nĩ wega ũteng'ere kĩroko tene gwathererũka kana hwaĩ-inĩ kũrĩ na ũtheri na wĩtheme gũkorwo ihenya-inĩ rĩrĩa kwĩna nduma. Ririkana mũtũrĩre waku nĩ wa bata na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũũmenyerera hĩndĩ ciothe. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Etagwo Kũrũga wa Wanjikũ nĩ wakuma kũndũ gwĩtagwo Gaturi, Murang'a County. Rehe baji yakwa Muturi. You cannot be having fast hands. We do gata kwanza. Ndũgĩkorwo na mahima moko mahiũ ũguo. Gũkũigĩra wega. Ũkũhĩtũkĩte na gĩbandĩ gĩakwa. Gũkĩiga wega. Ndaraigua. You are dumb. You cannot be. Moko macio. Ari ndũkarie ndũkagwo na ciĩko. Karibu ndungata. Asante yakwa karia vainare. Ni yakwa karia. Ando. Ndio na wewe ureka. Ala iskora atia. Ndio mwana ndakena ni kumukora. Aginya gikonyore haha. Ndona wa karindi. Na ni ndona kamode anogirio ni gicanuri ni gucora nguo-ini. Ona joy na gitau. Na joy na gitau. Kamode anogio ni gicanuri ru agicora nguo-ini. Kana ni igere ongeroga ni kugira. Ni igere. Ne kiria. Neke. Nigekire kio kirehe gaka. Rĩu nĩ kĩrĩkũ mitochondria? Nigeke nĩkĩo mitochondria. Nigekarehe bycott. That is good. And what is turgidity? Turgidity is tangible. This one. You are very unscientific. And biology. Ni andikire na kaũru ni ndakena nĩ kũmũkora. Karibu. Thengio mũno. Ona ikero-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe Ngai nĩ Ngai na atũraga arĩ o Ngai. Amen. Na gĩcambio kũmenwo
nä irio cia mutumia ti cia mugendi mugendi ndirona aragenda agithiko ti gucambio akumenwo nä irio akunyararwo nä irio cia mutumia tathathaura thathaure thathaura nä atä rä rä nä kuga atä rä rä maå ndå-inä marä mothe na ikero-inä ciothe rä må ndå nä må ndå kä u nä kä må ndå kå munywo kä må ndå kä eheretio ciä no arute wä ra kä u nä kä må ndå kä u nä kä må ndå tå munyå re kä må ndå eni asante sana karibu thank you ndakena gå thikä ria we love you, see you tomorrow God willing. Enjoy your afternoon. King Studios. Otire kendo ke muria thino takumenya he mundu kwendete mundu wicira ngoro mawega kihoyaga kuhoera wega otire kendo ke muria thino takumenya he mundu kwendete mundu wicira ngoro mawega kihoyaga kuhoera wega ya koroga wawa jiko ni kwendete na koro yothe ya koroga wawa jiko ni kwendete na koro yothe wawa kirase kwendwa Soda siame Uige no kana kwena vena Wende oikeno shakoro yakwa Diwe talama esiti hati Kendo kela kuindo soda siame Uige no kana kwena vena Wende oikeno shakoro yakwa Haya yakoroga Wawajikone kwendete na koro yothe yakoroga Wawajikone kwendete na koro yothe